Yes, Kamau, good morning. Good morning. Kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na kaũru, ũhoro waku? Nĩ kwega, niĩ ndĩ mwega biũ. Harĩa ndĩreyona, Ngai wakwa nĩ amenyereire. Niĩ ona niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru. Nĩguo. Na ngacokeria Ngai ngatho. Ona nginya rĩrĩ. Gũkorwo twĩ muoyo. Ĩni. Yes, we take some of those, take her for granted. But I can tell you, Gũkorwo twĩ muoyo rĩ, nĩ tũkuga nĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene. Mũno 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 mũno. Na gũtirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte Ĩĩ. gũkorwo wĩ muoyo. No menya rĩu nĩ twanina mĩeri 6 ya mwaka ũyũ. Aya. Ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri wa gatandatũ. Mĩeri 6 nĩ yathira ya 2025. Mwaka watigia mĩeri ĩngĩ 6. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri wa gatandatũ. Rĩu nĩ waigua mwaka ũcio nĩ wainama ũguo mĩeri 6. Mũndũ ũgĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ rĩ, Yes, ndamuona. Arauga tũthome Thimo 11 mũhari wa 7. Na nĩ ngwenda Charity Kagiri aigue. Githĩ ndwĩ Charity? Charity Kagiri ndĩmũĩ. Ĩĩ. Nĩ wa kuma itũra rĩa Kanyarĩrĩ. Kanyarĩrĩ. Ĩni. Kũrĩa Kikuyu. Na andũ a Kanyarĩrĩ, mũgeithĩke rũcinĩ, nĩ mwageithio. Ĩĩ, nĩ Charity. Charity. Ĩĩ. Ĩĩ, Tũrutaga wĩra nake gũkũ. One, ĩĩ, ĩĩ, kabagi kau. Rĩu rĩ, Thimo 11 mũhari wa 7. Reke nyandĩke tondũ Charity arĩ o gũkũ. Ĩĩ, tandĩka. Thimo 11 mũhari 11, Proverbs 11 7. 7, 11 7. Ĩĩ, Martin Karũgũ wa Kagwathe aratwĩra yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ mwaganu akua, Mũndũ mwaganu akua, kĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ gũtoma gĩtomaga. Kĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ gũtoma gĩtomaga. Itanya rĩa acio eki waganu no gũthira rĩthiraga. Itanya rĩa acio eki waganu no gũthira rĩthiraga. Tondũ nĩ meka atĩa? Tondũ kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩakuire akua. One. Nĩ gũtoma gĩatomire akua. Akua. Thimo 11 mũhari wa 7, Martin Karũgũ wa Kagwathĩ, thengio rũcinĩ. Mũndũ mwaganu akua, kĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ gũtoma gĩtomaga. Itanya rĩa acio eki waganu no gũthira rĩthiraga. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩgũtuĩke guo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time, Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati, Kamau. Mungu ni mwema. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Kamau, Ĩ, njĩra. nĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ĩ, ũcio nĩwe tũraria ũhoro wake. Ngai wa maithe maitũ. Ngai ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa ũkuo, na ũgũtũra. Ngai ũrĩa wendete andũ arĩa athingu na ahoreri. Na Kamau, no arĩa tũtĩkĩre nĩmĩ ciao itarĩ njambanio. Nĩ ndarikana rwĩmbo rũu. Ngai wa thingu na arĩa ahoreri, na nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, mahanaga riũa rĩkĩratha. Atĩrĩrĩ Kamau, Ngai rĩ, Ngai nĩ witũ ithuothe. Nĩguo, ĩ. Kwĩ andũ meciragia atĩ nĩo me entitled kwĩ Ngai. Aca. God is for us all. Ĩ, na Ngai ndarĩ mũndũ athũire. Na Ngai ndarĩ thome atoĩ. Nderuo rĩrĩa rĩtũhihagia rĩ, no rĩa kũhete. One. Na nĩwe ũrĩrehaga. Ĩ. Na ũngĩenda kũmenya hĩndĩ ya mbwageragia kũndarĩria hinya wa Ngai ĩ, ũngĩka ũguo ũigue rũhuho rũu rĩ, ũcio nĩwe Ngai. Na Ngai rĩ, ũngĩenda kũmũmenya makĩria rĩ, ta rora mũndũ wa thĩ. Ngai ombire mũndũ kũringana na mũhiano wake. Wake. Ĩ, ta rĩu ndakũrora ũguo rĩ, nĩ njagĩrĩirwo kuona ũngai. Kĩenyũ kĩa Ngai. Ĩ, nĩ thĩinĩ waku. Ngathĩti ici roiga atĩa nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa Nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũtwarĩte? Nation iratwĩra ũhoro wa gĩthomo, na ĩgatwĩra ũrĩa thukuru cia kĩmabũrũri, cia kĩbũrũri, nĩcio national, nĩcio irĩhotaga gwĩtĩkĩrio gũthomithia nyamũ iria ithatũ kana pathway ciothe ithatũ. Kana pathway iria twaririe ũhoro wa STEM, art, ũrĩa cirĩ ici ithatũ. Cikoragwo cirĩ ithatũ. Nĩ STEM, social science na art na sport science. Tondũ cukuru ici cia national nĩ thukuru ici cia gĩbũrũri ta Alliance rĩ, cina indo nyingĩ, na ũhoti ũcio wa gũkorwo igĩthomithia mathomo macio mothe matatũ marĩa ma STEM, social sciences, arts and sports. Thukuru iria mwetaga extra county rĩ, na iria mwetaga county school rĩ, na sub county school rĩ, icio nacio ikoneo indo cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. No ũkore ĩkĩneo STEM na ĩneo social science, kana ĩneo social science na ĩneo sports. Koguo no national schools cigũthomithia indo ciothe ithatũ. Na nĩ kwambĩrĩria January mwaka mwerũ wa 2026, nĩ tũkwĩra mwĩroreri harĩa angĩthiĩ kũrora nĩgetha amenye cukuru yakwa rĩ, yanengerwo cluster ĩrĩkũ, ĩĩ, kana yanengerwo mathomo marĩkũ. Githĩ tiguo? Ndeto icio ingĩ wa Gĩthĩnji, tũrerwo mwanake ũrĩa waringirwo gũkũ Nairobi akĩendia mask. Ndeto nĩ ngwenda ũtaũrĩre mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Simon Ndũng'ũ, githĩ ndũmũĩ? Simon Simon Ndũng'ũ. Ndũng'ũ nĩ ũkũmuona. Nĩ ũramuona nyuma ya bomba la mic ya kamera. Nĩ ndamuona, mwanake ũcio nĩ mũndũ mwega mũno, onokorwo nĩ angararirie 2022, nĩ angararirie mũno. Nĩ twakararanirie mũno na Ndũng'ũ. No nĩ kwagĩthire ũrĩa endaga. Simon Ndũng'ũ nĩ mũ Gen Z na nĩ mũndũ mwega. Rĩu rĩ, ta nĩ athikĩrĩrie haha atĩ mwanake ũrĩa gwĩtwo Boniface Kariuki wendagia maski, ũrarĩ mĩrũrũngano-inĩ na akĩrathwo hĩndĩ ya mũrũrũngano, nĩ kũratuĩka is brain dead. Nĩ mũkuo tombo. Tombo ndũraruta wĩra. Na ũngĩigua mũndũ nĩ brain dead kũringana na ũrĩa ndangĩgeragia gũcaragia kiugo kĩrĩa kĩngĩ gũtarĩria rĩ, nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ hakiri ciake cingĩka. Rĩu gũtirĩ ũndũ angĩigua na kwaria kana gwĩka. Aigĩtwo muoyo nĩ macini. Ma mwaria wa family ya ũretwo Emily Wanjĩra arauga guoya ũrĩa rĩu family ĩnaguo nĩ rĩ ngoro ĩgatiga kũhũra. Rĩu gweterera. Rĩu nĩ gweterera ngoro ĩgatiga kũhũra rĩ, na gũkinyĩria rĩu mena mbirũ nene mũno ya ciringi mirioni 3. Tũkĩmũramura story ĩyo wa Gĩthĩnji rĩ, nĩ ndĩkuonia mbica ya Mwangi wa Hirarĩ e ngathĩti-inĩ. Haya, Nĩ wa o Mwangi wa family. Hirarĩ. Ũyũ nĩ Travelers. Mwangi rĩ. Forward Sacco. Ũyũ mwanake ũyũ ũretwo Boniface rĩ, akondira Ũyũ warathirwo? Etaga Mwangi mama. Oh, ya, Mwangi ya. nĩ aniko ya mwanake mwanake ũyũ. ũyũ. Akondira ahĩtia. No akondira ahĩtia nĩ mekũnjĩra, tondũ Mwangi nĩ ndamuona ngathĩti-inĩ mbica yake. Ndeto icio ingĩ tũthiĩ The Standard. Rĩu thigari rĩ, he hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen, ministry wa interior, araugĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩera borithi cingĩthiĩ cingĩona mũndũ agĩũka kũtharĩkĩra borithi police station rĩ, marathe mũndũ ũcio na nginya mera kũmũraga mamũrage. Thigari nĩ iraregire. Thigari iramwĩrire, No we ũgũtwĩra ũguo coke nithuĩ tũgakua mũrigo. Murkomen, thigari ciaku nĩ ciarega ũrĩa ũraugĩte. Very good to the officers, and that's a brave, tondũ maraiga amwe nginya nĩ maraiga boldly, niĩ ndingĩtĩkĩra gũkohwo nĩ ũndũ waku. Ũguo wĩ ika Murkomen. Thigari nĩ ciarega, nĩ ciarega. You are a liar, you have lied, you will not protect me. All you will protect are your interests. I'll be sacrificed in court before a judge and I'll be sentenced to prison. Ũguo tũtigwĩka ũrĩa Ah, ũratwathire. nĩ ndingĩratha mũndũ niĩ. Thank you. Thank you mũno maabitha aitũ a borithi. Thank Icio you. nĩ tũkũmuramura Ona maraiga makĩria. no thank you. Thank you. Tũtigwĩka ũguo Murkomen woiga. Tũtikũrathana. Tũtikũratha andũ. Nĩ Tũtikũratha andũ twarega. moka maandamano. Mekataa. Very good. Njoroge, niĩ ũmũthĩ ndĩrendia mĩgũnda. Na nĩ Monday. Ĩĩ, nĩ Monday. Ĩ, mũrendia na ũmũthĩ? Nĩ twĩna njamba cia Farmhold Very Ventures good. Limited, Martin Kamau na njamba ĩgwĩtwo Mathenge. Acio nĩo maroka gũkũ nĩgetha twendie ng'ũndũ, mburoti njega njega, tũmenye kũrĩa cirĩ. Niĩ Monday ngũikara na my tradition. Nĩ wega. Ũhoro wa mĩciĩ. Na nĩ ngũcoka nĩ ngũkorwo na Pastor Kenyanjui, twarĩ nake kiumia gĩthiru ũguo kana kĩmwe gĩthiru, tũtiarĩkire maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ. Na tũkĩrana atĩrĩrĩ, mĩciĩ nĩ kũrĩ mĩega na nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩthiĩte na mbere ĩkĩhotomagio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Tũgũthiĩ na mbere na kũrikĩria ndeto ĩyo ĩgiĩ ũhoro wa successful marriage. Nĩguo, na tondũ nĩ woguo gũthiĩ na mbere na tradition rĩ, na tondũ mwĩroreri ndoĩ, ngiri o ũguo tũthiĩ na mbere na tradition. Na nĩ wega mũno. Rĩu reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ĩrĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Boniface Kariuki, mwanake ũrĩa warathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Ojwang, no athiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigiti mũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, kũrĩa rĩu kũringana na andũ a nyũmba yake maugĩte atĩ hakiri ciake nĩ ikuĩte. Maugĩte atĩ maramũkĩrire thimũ ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira kuma kũrĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, makĩmoria mekinyie thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩguo kũmamenyithia ũrĩa mwana wao arathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ ũcio. Ikua wa Mboci nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Tariki 17 mweri ũyũ nĩguo Boniface Kariuki acemanirie na mũtino wa kũrathwo mũtwe nĩ obitha wa borithi mũciĩ-inĩ wa Nairobi arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kwendia tũrembeko twa maniũrũ kana mask. Kariuki ũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta rĩu akĩrĩkana hakiri ciake nĩ ikuĩte. Andũ a nyũmba yake maugĩte maramũkĩrire thimũ kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ ĩkĩmoria gwĩkinyia kuo nĩguo kwaranĩria na arigitani arĩa maratangĩkĩra mũtũrĩre wa Boniface thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ici Boni ciothe ironeka nĩ dead kana nĩ ikuĩte, koguo twakĩmoragia ciũria igĩrĩ ithatũ na tondũ nĩkĩũĩ medical professionally makĩrĩ ũrĩa mathiaga wenyewe na makiuga the lungs kana mahũri make no marahuhia na ngoro yake nĩ ĩrahũra, koguo kĩama kĩa Ngai gĩtangĩringĩka maũndũ-inĩ maya mangĩ mũndũ arĩ gũkua hakiri nĩ tũĩ brain yake haifanyi kazi. Sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani, tujaambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi lakini roho inapiga. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwaũra mũrigo ũrĩa ũmakomeire wa marĩhi ma thibitarĩ kũrĩa maugĩte thirikari nĩ yeranĩire gũkua mũrigo ũyũ ĩndĩ nginyagia rĩu mationete mũndũ o wothe ũrarĩrĩria ndeto ĩno. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishers, because now when somebody has been confirmed brain dead, we know what it means. So the brainstem of Boniface Mwangi Kariuki is not working any longer. Kũrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwana wao kĩoneke kuona we arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya ya kĩwĩra. The only thing we are requesting is justice for Boniface Mwangi Kariuki. That's the only thing we need. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Ikua wa Mboci. Family ya Agnes Wanjikũ kuma mwena wa Waitua kũrĩa nĩ kaunti-inĩ kana Watua Kahainĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marahoya kĩhoto kĩa mwana wao Ian Kĩgũrũ Mũhĩndĩ wa mĩaka 33 na ũrĩa marauga atĩ arathirwo nĩ borithi gatatũ ga kiumia gĩkĩ kĩrathirire Emburoti-inĩ mwena wa Juja kũrĩa eroragĩra nditimũrano ya borithi na rũngani Emburoti igũrũ ngoroba-inĩ ya 9. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ũgwĩtwo Joseph Wachira nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mbica-inĩ ici cia thimũ iria bamĩrĩ ya Ian Mũhĩndĩ irauga cioirwo wa gatatũ mathaa-inĩ ma thaa 10 Ian na arathwo ndagĩka ĩyo mwena wa Juja kũrĩa eroragĩra nditimũrano ya maabitha a borithi na rũrũngani e ngoroba-inĩ ya 9 ironania mũndũ ũrakuanĩrwo nĩ andũ thutha wa kũgwa na ndagĩka nini thutha ũcio agĩteng'erio thibitarĩ mwena wa Thika na ngari ĩno ĩrĩa ĩrarĩ yake ona gũtuĩka nĩ magĩire na ihinda iritũ kũmũkinyia thibitarĩ-inĩ kumana na mahiga marĩa marĩtwo barabara-inĩ nene ya Thika nĩ arũrũngani. Athiĩte kũrĩa igũrũ biũ rooftop-inĩ marĩ na caretaker wa plot na meonagĩra ũrĩa demonstrators mathiaga bara. Hau niho agũthirwo nĩ bullet. Caretaker onire agwa ona ndamenyaga nĩ kĩrĩta nĩguo akĩonire nĩ mũhũre rithathi. Amũkĩrwo nĩ thibitarĩ ya Avenue akĩheo first aid no nĩ aurĩte thakame nyingĩ mũno tondũ nĩ ahũrĩtwo rithathi ya mũtwe. Makĩmũhe first aid makĩmwĩka nginya scan na akĩoneka ena bullet ĩ mũtwe almost near ĩ hakuhĩ na brain. Akinya thibitarĩ-inĩ Thika onekire na rithathi ĩhatĩte kĩongo thĩinĩ ũndũ ũrĩa watuĩkire wabataraga ũthĩnji wa mwanya na wa naihenya. Kwa mũtino Ian na kĩhurũka mũthenya ũyũ ũngĩ Aramithi mĩaraho ona atarutĩtwo rithathi ĩyo. Nyitanĩrire mũno na Ian na aciari aitũ nĩ ngoragwo ngĩhũrĩra Ian rĩrĩa rĩngĩ kwĩna kaũndũ ingĩenda ũteithio onakorwo no ka kĩmĩario tu tondũ ti hĩndĩ ciothe mũndũ akoragwo rĩngĩ ena thĩna wa mbeca nĩ tũkoragwo tũkĩbatara kwaranĩria. Nĩ ndaigua ndete mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Bamĩrĩ yake mwena wa Waitwa Kahainĩ Kandara marauga ararathirwo nĩ borithi na ũthũrimi wa mwĩrĩ wake ũgatabanio mũthenya wa Jumatatũ mathaa ma mĩaraho. Na twetereire ona twaheo postmortem eko Monday rũciũ rĩu nĩo tũbange mũthenya ũrĩa tũngĩhurũkia Ian. Ndĩ ta mũciari wa Ian nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro tondũ Nĩ ndĩrarigwo kaĩ kwega rĩkũ tondũ angĩkorwo mũndũ e nyũmba gwake no akorwo nĩ rithathi na ĩmũrage tondũ ndarĩ bara. Tiga niĩ no andũ a bamĩrĩ tũraranĩria nao, ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũratũria atĩ nĩ tũrateire mwana, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũratwarĩria na tũrĩ o gũkũ mũciĩ. Ona bamĩrĩ ĩno ya Ian Kĩgũrũ Mũhĩndĩ ĩkĩharĩria thabarĩ yake ya mũthia, marehoka atĩ kĩhoto gĩake na kĩa ona arĩa angĩ othe guothe bũrũri-inĩ mangĩkorwo marahutirio nĩ ũhoro ta ũyũ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Waitua Kandara, mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ wega mũno Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thutha wa thikũ 3 thutha wa mũthia mũthia mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana nĩguo kũririkana arĩa amwe ao makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku magĩtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025, bamĩrĩ 2 kuma mwena wa Rongai no maracakaya kana nĩ marakaya nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩmakorete. Bamĩrĩ ĩmwe ĩrathiĩ na mbere na kũrũmbainĩra mwana wao ũrĩa warathirwo rithathi ya kĩero na akĩgurara ũru mũno, nayo bamĩrĩ ya kerĩ iracakaya mwana wao wa mũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa warathirwo mũtwe na gũkua. Mĩrĩ Wanjikũ wa Wanja arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Jeremy Maina Mwangi uria wagurarire muthenya wa mururungano wa kuririkana mbeu mbithi rika ria Gen Z arauga kendae mururungano uri uyu na ae nyomba vamwe na bamĩrĩ yake no mathaa ma kĩbwaĩ nĩ waumire na akĩthiĩ kũgũra indo ndukari kuria acemanirie na mũtino ũyũ. Nĩ ndagĩire ndatathirwo mũthenya wa maandamano, of which niĩ ndiarĩ maandamano-inĩ. Ndatindĩte nyũmba na bamĩrĩ yakwa tondũ nona ndĩna kana kanini hana mũtumia wakwa. Rĩu ndathiĩte kũgĩra sapa na tũpampa twa mwana tondũ nĩ twathirĩte. Jeremy augĩte ndawa imwe iria abatiĩ gũkorwo agĩtũmĩra ti mũvotu kũgũra tondũ ndaĩ na mbia na nĩ arenda ũteithio. Ndĩna ndawa itanahe itagũrĩte cirauma 500,000. Imagine tikĩega. Na rĩu nona ndĩna kana kanini haha, niĩ ndĩna bamĩrĩ, niĩ nĩ njethagĩra bamĩrĩ yakwa tondũ thirikari ndĩraigua ngĩmahoya, ndirĩ ndahoya. Jeremy aĩ na ciugo ino kwĩ thirikari. Thirikari yambe ĩtige kũraga vijana tondũ vijana nĩo moragĩte aingĩ mũno. Ũngĩthiĩ Kenyatta no ũmenye ũguo ndĩrauga, matige kũraga andũ innocent. Na mwena wĩngĩ ithe wa Ian Sabatia ereithĩtie na kuga mamenyire ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwana wake kũvĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ĩrĩa nĩ Facebook. Mimi kati nilipata habari kwa anti yake ataishi na yeye. Kuja hapa akafungua simu akaangalia kwa Facebook. Akapata mwenye amepost hiyo simu yote, mwenye anajua kijana aenda mtafute mochari city mochari. Tata wake atarĩrĩtie akĩonekaga arĩ na kĩgirĩko kĩa ngoro ũrĩa agĩire na kavinda karitũ ga kũmũcaria. Penye niliingia direct mpaka kwa ward, nikapata watu walikuwa huko ndani, walikuwa watu 8. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa na tense, nilikuwa nafunua kila mtu shuka nione nina. Wakati nilifikia mtoto wangu nilisikia uchungu sana. Nilipata wamempiga risasi imetokea hapa na huku ikatokea nyuma. Mumbunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Ngogoyo akiaria augite ndaĩ na wĩtĩkio mwĩganu kwĩ rũhonge rwa IPOA nĩ ũndũ mothuthuria marĩa mengĩ IPOA yanakorwo ĩgĩthuthuria gũtirĩ umithio akenya monete. IPOA ndĩrageria kũrora kana kwĩyũria nĩ makũhotana na wĩra ũyũ, ngauga aca. Nĩkĩ? Ang'ata Barikoi andũ nĩ moragirwo na investigation not concluded. Shamata kũrĩa gwĩkirio tear gas nĩ mũthigari ona ũmũthĩ not concluded. Limuru kũrĩa kwarĩ na ũhoro wa ngari kũhũrwo, niĩ ndĩ na OB number ndahũrĩirwo ngari yakwa, case not commence. Gũtirĩ case ona ĩmwe ĩ igoti-inĩ ĩgiĩ maũndũ ma political violence marĩa marathiĩ na mbere. Demonstration ya last year ya Gen Z, nothing up to date on extrajudicial killing. Na nĩkĩo tũrauga ICC rĩ, reke ĩtwo yũke tondũ ĩna capacity, ĩna ũhoti mũnene. Ngĩribotera Inooro TV mbĩtagwa Mary Wanjikũ wa Wanja. Nĩ wega mũno Mary Wanjikũ wa Wanja nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkĩre oro hani tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia nacio andũ arĩa ahũri biacara na atongoria ikĩro itiganĩte ũrĩa mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko iria cieyumĩririe Rongai cia ũici na ũthũkangia wa biacara cia andũ icio. Tũgũcokereria nacio, reke twambe tũikĩrie ũrĩa na mbere na kũrĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Cia ũici na ũthũkangia wa biacara wa gatatũ kiumia kiumia-inĩ gĩkĩ kĩrathirire hĩndĩ ya mĩrũrũngano kana mũrũngano ũratabanĩtio ũrĩ na muoroto wa kũririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ marũrũnganĩte magĩtetia wendekithia wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio ũrathirire. Wacuka wa Kĩaria nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Taũni-inĩ ya Rongai, Kajiado ya rũgongo, nĩkuo mũmbunge Onesmus Ngogoyo marĩ na seneta wa Kajiado Samuel Seki hamwe na atongoria angĩ macereire onjoria arĩa biacara ciao irathũkangirio hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Wametuharibia biashara, wameharibu stock zetu, hakuna, hatuna kitu. Ni chote tu biashara tumerudi nyuma, na tunashukuru kwa sasa viongozi wetu wako na sisi hapa, wametusupport. Ngogoyo akiuga bangi a mũrũrũngano ũyũ matirarĩ aikari a gũkũ na ũguo akĩenda ũthuthuria gwĩkwo nĩguo gũkũrĩkane muoroto wao mũnene warĩ ũrĩkũ. No nayo mĩitũ ĩrĩa ĩraingĩrĩire ĩfacilitatĩtwo nĩ mawakiri, ũmwe umĩte Mathare na ũngĩ umĩte area ĩtagwo ya Dagoretti. Ndĩrenda kũmoria mabange maandamano kwao, no matigoke gũbanga maandamano thĩinĩ wa constituency ya Kajiado North, na tũtigwĩtĩkĩra ũbuthi wa kũrehagĩrwo maandamano gũkũ ma gũthũkia. Imwana citũ cia Gen Z itirĩ na thĩna, imwana citũ cia Gen Z cithiaga na thimũ na bendera wa Kenya na maugaga William Ruto nĩ one term. Ũcio noguo thĩna wao. Anake a Gen Z matirĩ na thĩna, gũtirĩ mwanake wa Gen Z ũraingĩraga biacara-inĩ ciene na waache kuharibia vijana majina. Vijana hawana shida yote. Oho akiuga matigwĩtĩkĩra thayũ wa aikari a Rongai gũthogwo, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta Seki hamwe na atongoria a kanitha. Huenda sasa watu wameanza kuonekana ambaye si wa Kajiado, wanatoka mbali kuja kufuruga Kajiado, na sisi tunaona kama ni zile njama, tunasema it is a planned, state planned. Watu wanakuja kuharibu ndio waweze kuwachafua watu wengine majina. Kajiado County inaishi makabila zote na tunaishi kwa amani. So hiyo tunasema tushirikiane, tuweke amani, na ambaye wanakuja kuletea hizi fujo sisi hatutakubali. Najua ni haki yetu kuandamana, lakini tunafaa tuandamane peaceful. Kubali vitu kama hiyo ifanyike tena hapa Rongai, na mimi kama MCA wa Rongai pia nitahakikisha tumekaa chini na watu wa Rongai, watu wa biashara, ili tuone vile tutakuwa tunachunga pia biashara zetu. Ona riu andu no mari na ciuria ni ku bururi werekeire, tutingĩananga bururi ni undu wa maundu ma mbara kana mũng'ethanĩro. Kĩrĩa kĩngĩrehe thayũ nĩ andũ marĩrio. Mũthamaki ĩtĩkĩra kũhe andũ matũ, ĩtĩkĩra through machinery iria wĩ nacio bũrũri ũyũ ũgarũrũkane kwa wega. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makũmithĩtie mĩario ĩrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen erĩgĩte kũrekereria, makiuga nĩ ya gũcogera ngũĩ na oho magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wake gĩturwa-inĩ kĩu. Rais, huyo kijana anaitwa Murkomen lazima aachishwe kazi. Yes. Lazima aachishwe kazi. Waziri Murkomen, nilisikia juzi ukisema watu wakienda kwa station wapigwe risasi. Sasa hawa wenye wako hapa wakienda kuripoti ni risasi watapigwa? Tunataka assurance ya security. So officer commanding police division OCS waje hapa wenyewe na waeleze hawa watu siku nyingine hawatapata shida ambayo walifanya nini? Walipata. Rĩu maitho mothe ma ahũri biacara gũkũ Rongai merekereirio kũrĩ honge ciothe cia ũgitĩri gũtigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano nĩ maheo ũgitĩri wao oro ũndũ ũmwe na wa biacara ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarĩ. Nĩ wega mũno wacuka wa kĩaria nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Mathaa rĩo na mathiĩte mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũ Ndiris ndona wĩkuo, Bishop Mwai ndakuona nawe ho na ũngethirie Apostle Kiongo Masha Amazing na mũndũ ũgwĩtwo Amos Ndung'u wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Knoxville. Geithĩka mũno. Mũgo wa Bida nowe ngũthoma yaku nĩgetha ndĩkĩrie tondũ mathaa matingĩtũtĩkĩria gũthiĩ na mbere. Mũgo wa Bida nĩ ũranjĩra ũmũthĩ nĩ mwĩharĩirie gũthiĩ kũrĩa kwa mwarimũ Jagon. Ũmũthĩ mwĩbangĩte wega biũ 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 gũtigĩrĩra nĩ twathiĩ kwa mwarimũ Jagon, na ũkanjĩra mashabiki mothe mainoro gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo ona ũ, na we ũkoragwo umĩte kũruta ũgacarage harĩa Kĩnyona. Ndĩramenya wakĩtũka gacarage ũkambata hau hanini ũtige njĩra ya kũingĩra Kangarĩ kana ũingĩre njĩra ya Kangarĩ nĩgetha ũgĩthiĩ kinya harĩa thukuru wa Marĩira kũrĩa tũgũkorwo tũgĩcemania na mwarimũ Jagon. Hata mimi nikimaliza hapa Kamau naenda huko ili tuweze kushirikiana na rafiki yetu mwalimu Jagon ũrĩa ũrakũngũĩra mĩaka 38 na nuthu ya ũtungata wa warimũ na ũrutani, na acoke atige kũhũthagĩra coka rĩu. Nĩguo nĩguo tũmwendithĩrie retire njega, retirement njega ĩrĩ na umithio, na ndagagĩtige gũkorwo akĩrĩ o secretary wa mashabiki. Ĩĩ, nĩwe shabiki wa nĩwe secretary wa mashabiki mothe mainoro. Ĩĩ, na ũkĩmageithie mũno, ũkinyie congratulations cia governor wa Ngogoyo. Nĩguo nĩgũkinyia. Milka wa Mbui wa Mwangire arauga good morning. No atigire twĩra ni hao Nyihao. Nyihao, eh. Ndangĩriganĩrwo nĩ Nyihao tondũ rĩrĩ no abangaga thabarĩ cia gũthiĩ China. Ĩĩ, na ta rĩu nĩ ndĩrenda abangĩre ĩmwe. Ĩĩ, thio China ĩyo kagũgĩtũra o haha itarĩ ndathiĩ China. Nĩguo. Ona niĩ ngĩgĩthiĩ rĩ ta arĩa angĩ rĩ to njũke na kanyamũ kangĩgĩteithio handũ. Hau akĩrĩ biũ. Koguo nĩ tũracira mũno na Milka wa Mbui wa Mwangi nĩ atũgeithia. Icaga Kiwanu nĩ wamuona? Ndamuona kuma Icagaki kũrĩa Mũrang'a. Ĩĩ, nĩ acoka. Na nĩ atuĩkire professor rĩu ĩ. Ĩĩ, nĩ mũthomi ararĩ rĩrĩ kĩgomano gĩa COP 29, COP 28 sorry, kũrĩa kĩrarĩ kũrĩa Dubai. Ona the ihinda rĩa aracoka arĩ o Dubai. Ĩĩ. Aratũrĩre Dubai. Ĩĩ, e kĩgomano kĩa maũndũ ma rĩera. Ĩĩ. Haiya. Nĩ doctor. Ĩĩ, rĩu nĩ Dr. doctor. Charles Mwangi. He's a don. He's a don. Nĩ mũthomi. University lecturer. Ha, nĩ ingĩariganĩrwo, nĩ weka Arĩa wega. MC wa kũrĩa Icagaki. Nĩ weka wega nĩ kũgweta, nĩ ingĩariganĩrwo. Friday rĩ nĩ ndakinyire o merĩ ngĩthiĩ kũndũ gĩtagwo kĩa Maina, no rĩu gĩatigire gĩtwo kĩa Maina, gĩtagwo Maina Estate. Ĩĩ, kũrĩa kwa wa mũndũ ũgwĩtwo Tiriza. Ĩĩ, Wa Munyeki. Rĩu kwa Munyeki nĩ haraihu. Nĩ gũcokera ndacokeire kuo. Rĩu kũndũ kũrĩa Nyahururu, thukuru ĩtagwo Maina Comprehensive School. Ngĩthiĩ ngĩkora arutani kũu na ngĩkora andũ a T-Force Foundation makĩheana kĩrĩa acioro mamathondekeire cia kĩrĩu na kĩrathi free of charge. Ĩno ti andũ marenda ũhoro wa siasa. Ngĩona mũndũ wĩtagwo Koinange wa Wahome, ngĩnjĩra ndoka ngeithie Kamau, Nĩndageithĩka. nĩ county secretary wa kũrĩa Laikipia. Chuma ya zamani. Mama yao. Mama yao arĩ kũu. Mheshimiwa Wacuka. Na kĩnjĩra mũtikanagwete kiugo gĩtagwo gĩcagi gĩa kĩa Maina. Kiu gĩgwĩtwo Maina Estate tondũ nĩ marabanga ũrĩa gĩcagi kĩu kana tene gĩetagwo gĩcagi rĩ Itũũra rĩu. Ĩtuĩke municipality tondũ nĩkuo kũrĩ andũ arĩa aingĩ mũno, nĩyo igwa mĩtĩ nĩyo ĩ andũ arĩa aingĩ mũno. Rĩu nake jeshi ya T-Force ĩtongoretio nĩ wa ng'ondu na mũndũ wĩtwo Harrison na andũ acio rĩ makĩnjĩra wacoka mũthenya wa Jumatatũ ũkageithia Kama Kamau. Na andũ acio makwendete, reke ngwĩre. Thank you. Manjũragia Kamau eha, ngamera tũtingĩhota gũka ithuerĩ, Kamau he handũ hangĩ nake athire kũrũgamĩrĩra na niĩ ndarũgamĩrĩra mwena ũyũ. Thengiũ Njoroge, ndageithĩka na nĩ wega nĩ gũthiĩ kũndũ kũu na gũtũrũgamĩrĩra. Acio nĩ andũ aitũ tũtingĩmarekia. Kabisa. Nĩ ndaigua ndanyiha. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu nĩ ũndũ wa montage on air rĩ na music anda na rĩ music anda, reke tũkinyie hau nĩgetha tũgĩcoka tũmuramure magathĩti. Ĩĩ, na andũ arĩa athingu na ahoreri geithĩkai rũcinĩ. Nĩguo. Ngoro cianyu ikorwo itheru na nĩmĩ cianyu itirĩ njambanio. Ah, good. Nĩkĩndũ gĩakĩ ngũriganagĩrwo nĩmĩ cia itarĩ Ĩĩ, njambanio na mahana riũa rĩkĩratha. Nĩguo. Nĩ andũ arĩa athingu na ahoreri. Asante. We understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ugenda kwigera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku tasikiza hinya star 860 star 411 hash no ririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. Reke tũmũramure ngathĩti ĩ tondũ mũrage wa Jimurad Global Security rĩ ena mũcemanio wa bata mũno ũmũthĩ. Nĩ aracemania na board ya Kenuku Holdings. Koguo atanathiĩ mũcemanio ũcio rĩ twambe tũmwĩre ngathĩti ciroiga atĩa ĩ tondũ mwaka ũyũ ũngĩ rĩ kana ũcio ũngĩ kana ũcio ũngĩ rĩ aya gũgakorwo na mwana senior school. Na nĩ ngwenda mwana wake rĩ ũgwĩtwo Maya rĩ na Nyawĩra rĩ makĩmenya thukuru ĩrĩa magathiĩ. Haya rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrarigagwo rĩu nĩ mũndũ nĩekwenda kũmenya thukuru ĩrĩa mwana waku egũcagũra rĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ atĩa. Ta rĩu thukuru iria ciĩtagwo national school tene nĩguo ciĩtagwo. Rũgamĩra hau twambe tũheane example ya cukuru national. Mang'u, Starehe, Alliance, Pangani. Pangani ĩrĩkũ? Pangani Girls, Kenya High. Oneno State House Girls onayo ngũcia national. Cukuru ĩrĩa ndendaga gũthomera BA Kĩnyiha, Lenana School. Niĩ nderiragĩria gũgathiĩ Alayo. Alayo. Niĩ ndarĩ wa Lenana. Nderiragĩria ndiathire niĩ nĩ marks ciakwa cianyihire. Marks ciakwa ciarĩ cia kabanga. Yo kani. Aya na by the way cũcũ wa Komu rĩ na guka wa Komu nĩ marokĩte ira. Gũkũ? Nĩ mũronanire? Nĩ tũronanire na maranjĩra ngũgeithia mũno. Ndageithĩka. Na ndĩ mũne ngũkũ. Ngũkũ ndĩ nayo. Yakwa? Yakwa. Rĩu rĩ marakĩnjĩria ngũgeithie na guka nĩ ekũmenya gĩthũngũ guka wa Komu egũgĩtorekia mũno na nĩ andũ ega ndĩmendete. Rĩu cukuru national nĩ ta icio wagweta. Ithuĩ twaregaga gũthiĩ twagire gũthiĩ nĩ ũndũ wa marks amwe amwe ti mbeca ciagire nĩ kĩrĩa nĩ marks point citũ rĩ nĩ point cianyihire cia kabanga Kamaru acitaga cia kabanga no citiakĩgiririe ũgagĩkinya hau ũkinyĩte. Rĩu thukuru icio national rĩ igũthomithia mathomo maya mothe na itirĩtagwo national school rĩu ciĩtagwo cluster 1. Cluster 1 ĩgũthomithia mathomo ma STEM. STEM nĩ kuga atĩa? Nĩ science, technology na mathabu. Engineering na mathabu. Na ĩthomithia social sciences na mathomithia arts and sports. Tita ici tũgĩkoragwo. Aca kwĩna sport science nĩ ithatũ. STEM ĩ ika. Social science ĩyo ĩgĩkorwo ĩ art and sport science. Aya rĩu rĩ nĩ tondũ rĩrĩ ũngĩthiĩ harĩa page 4 na page 4 ndakora kĩbaũ gĩa kũrĩa ndathomeire Elbagon School thengio mũno. Aya wathomeire gũkũ Elbagon Senior School. No hĩndĩ yagĩtagwo Elbagon Primary. Rĩu Elbagon Secondary School. O nĩkuo wathomeire? Na nĩ top school thĩinĩ wa Rift Valley nĩkuo ndathomeire. Top school. Yeah. Thukuru nene mũno ĩno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Elbagon Secondary School. Congratulations. Ndaumire kũu 1999. Nĩkuo marathomera nĩkuo aya marĩ. Nĩkuo marĩ rĩu gũkũ rĩu harĩa hothe ngereire ũhoro mwega mũno. Ũrĩ wona Komothai ngathĩti-inĩ Elbagon Senior School. Komothai Boys siku moja mtajipata kwa gazeti. Rĩu ũmũthĩ nĩ Elbagon ĩkuo kũrĩa ndoimire 1999 no nginya ndĩraha hanini. Rĩu Njoroge rĩ ministry nĩ ya abolish ũrĩa tũkoretwo tũĩ macukuru maya atĩ national, extra county, County na sub county gũtirĩkoragwo mĩtugo ĩyo. Rĩu kũrĩkoragwo 4 cluster model ĩrĩa ũgũtwĩraga harĩa. Rĩu cluster ya mbere rĩu handũ ha gwĩtwo national school ĩtagwo cluster 1. Aya, extra county cigetwo cluster 2. County school cigetwo cluster 3. Na kũrĩa wathomire sub county school gũgetwo cluster 4. Cluster 4. Nĩ tondũ marĩthomithagia nĩ ndona rĩu STEM ĩrĩa tũkũranagia yugĩte atĩa. Ĩroiga science, technology, engineering na mathematics. Cukuru national irĩthomithagia mathomo macio mothe. Ĩgathomithia nginya national ĩtagwo cluster 1. Koguo mũndũ arĩkũragia mwana arĩkũragia uko shule aina gani, anakwambia cluster 1. Akwĩra cluster 1 ndũkamenya nĩ national. Ĩrĩa tene ciĩtagwo national school. Akwĩra cluster 4 ũkamenya ĩ hau hao gĩcagi. Tareke tũthiĩ thukuru ĩtagwo Kangaroo. Kangaroo rĩ, for example, for instance, Kangaroo School in Embu County will offer all the 3 pathways. Tondũ Kangaroo rĩ, Kangaroo ni national school. National, Under STEM, it has 14 subject combination available. 9 for social sciences and 10 for arts and sports science. Ũngĩtonya thĩinĩ wa website ya ministry ya gĩthomo nĩ ũgũkora thukuru icio ciothe ciĩkĩrĩtwo hau na kĩrĩa thukuru ĩna ũhoti wa gũthomithia. Tondũ nĩ kũrarorirwo rĩrĩ wa gĩthĩnji thukuru ĩno nĩgetha ĩneo cluster 1 2 3 na 4 rĩ ĩna ũhoti ũrĩkũ, ĩna indo irĩkũ, ĩhana atĩa, nĩgetha ĩrwo atĩrĩrĩ we ũgũthomithia subject icio mathomo mothe matatũ kana we ũkuoya merĩ, tondũ either merĩ kana mothe matatũ. Tathikĩrĩria Kamau, ndona atĩrĩrĩ thirikari nĩgetha ĩhote gũtigĩrĩra ciana nĩ cieka mathabu na maũndũ marĩa mangĩmateithia kothi iria cingĩmateithia rĩ, 60% of the students of learners will in senior school be placed in the STEM pathways. 60% harĩ ciana 10 ciana 6 cigũikio kũrĩa gwa STEM ciĩke science, mathabu na ĩtagwo atĩa, tuona nĩ mathabu, engineering na technology. Ici ingĩ inya rĩ citwarwo kũ? Igĩrĩ ciĩke social sciences no ũmwe na nuthu na ndagĩtuĩka ũmwe na nuthu mwĩte o erĩ rĩ egwĩka kĩndũ kĩretwo arts and sports science. He ũndũ ũmwe wĩyumĩrĩtie cukuru-inĩ mũno na nĩ ndona haha waziri wa gĩthomo gwĩtwo Ũgamba, ũndũ ũyũ nĩ ũramũrakaria. Cases cia indiscipline nĩ cingĩhĩte macukuru-inĩ, unrest and drug abuse. Arutwo aitũ handũ ha mathiĩ thukuru gũthoma nĩ meingĩrĩirie mũno na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũratũma kũgĩa na ũremi. Ũremi ũkaingĩha. Rĩu waziri arauga atĩrĩrĩ nĩ marathondeka kĩndũ kĩretwo national strategy ya ũhoro wĩgiĩ ciana ciĩ thukuru ũrĩa cigũthoma, ũrĩa cigũikara na ũgima wacio ciĩ thukuru. Koguo andũ arĩa maheanaga motaro ndĩreciria nĩ megũkorwo magĩethanwo nao nĩgetha mateithanie na thirikari kũnyitĩrĩra mwana ũyũ witũ hĩndĩ ĩrĩa e cukuru. Ũngĩrora harĩa page 5 rĩ, anene a thukuru ici nene cia senior rĩ maroiga atĩrĩrĩ thukuru cia junior ciakwo thĩinĩ wa senior, tondũ junior nĩ ya junior nĩ arĩa me grade 7 8 and 9. Mwana ũyũ wa grade 7 8 na 9 rĩ no atarwo na aigue nĩ ũyũ wĩ grade 10, no ndangĩtarwo nĩ tũtũ tũnini. So matiga gũikarania na tũtũ tũnini twa grade 1 nginya 6 tũu nĩ tũikarie na twa natharĩ tũnini, tũnini, no gakinya 7 8 na 9 rĩ gathome na A10. Na no ndagwĩtĩkania nawe tondũ kana ndĩgwĩtĩkania na ũndũ ũcio tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ minus comprehensive school Friday rĩ ndonire ndarire grade 9 marũgame akĩrĩ athuri nĩ thuri nĩ mũndũ nĩ mũndũ nene biũ, wacoka wona kana karĩa ke grade 1 rĩ na mũndũ ũrĩa wĩ 9 rĩ disparity ĩyo nĩ yaneneha mũno. Rĩu koguo thirikari nĩ ĩrorio ĩke ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ ĩroririo nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ kũrĩa Mombasa rĩ, nĩ marerirwo mathondeke o gatene new fees structure ya ciana ciathiĩ grade 10 senior one bithi ĩgũkorwo ĩhana atĩa, nĩkĩ na kĩ megũkorwo makĩrĩhĩra, ĩthondekwo gatene Njoroge nĩgetha tũkĩnina mwaka ũyũ rĩ tũkorwo tũkĩmenya ithuĩ tũratwara ciana senior rĩ tũgakorwo tũkĩrĩha bithi ĩhana atĩa. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ kĩreyumĩria kĩgiĩ ũhoro ũcio wa grade 7 8 and 9 ya junior secondary. Marĩkorwo na principal kana principal ũrĩa wa thukuru kana head teacher, aretwo rĩu matiretwo head teacher by the way, ndĩramenyeire kũu maretwo maretwo head of institution rĩu tondũ rĩu ĩno nĩ yatuĩka institution. Rĩu maretwo head of institution. Rĩu head of institution rĩ nĩ arĩkoragwo akĩrũgamĩrĩra nginya arutani a junior secondary. Ĩni angĩkorwo junior gũkorwo domiciled kũu nĩwe gũkorwo e mũnene wa that institution. Mr. Kuria mwarimu ũrĩa ndwamenya mwarimu ũrĩa wa Murang'a High araiga atĩrĩrĩ, senior schools are better positioned to provide academic mentorship and exposure to junior school learners. Yes, acio nĩ wega. Aya nene rĩ, a 10 rĩ, matikũremwo gũikarania na 7, nĩ mekũhotana. Haya, rĩu ministry nĩ ĩroria atĩrĩrĩ, nĩ ĩroria kũgĩa na cases cia form 4 leave learners leaving school with fee balances. Kũngĩkwo atĩ nĩgetha mũrutwo ndakainũkage akĩrĩkia thukuru rĩ, ndarĩ na balance. Ĩ matirĩhagĩrwo nĩ thirikari. Gwatuĩkire gũtirĩ mũndũ ũkagirio kũnengerwo maratathi make atĩ tondũ ena thirĩ wa thukuru. Arabu nĩ marauga atĩrĩrĩ, mbeca ici thirikari ĩrĩhaga rĩ, o thutha wa mĩaka 3 cikarorwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo inflation. Inflation nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ ũhoro wa indo irio, indo thogora wa mũtũrĩre kũgĩa goro. Tondũ kwaria ma rĩ, ũrĩa kĩndũ kĩendagio mĩaka 3 mĩthiru rĩ, tiguo kĩrendio ũmũthĩ. Ikũnia rĩa mboco na ikũnia rĩa mbembe rĩraimaga 2021, 2025, 2022 rĩ, na rĩraima thaa ici citingĩtwarana. Itingĩtwarana. Koguo mbeca ici itiga gũtũra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ 10,000. Aca. O mĩaka 3 cikarorwo. Na noguo na guka wakwa mwaranjĩrie, mbeca ici iheagwo andũ akũrũ onacio irorwo. Ta rĩu mahetwo 2,000 kuma hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩirie. He cũcũ wĩho njũĩ waheagwo mbeca hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na mũtaratara wa tene. Gwacenjio ningĩ mũtaratara ũmwe gũtuĩka ũrĩa marĩamũkagĩra mbeca ciao na njĩra ya gũtũmĩrwo thimũ-inĩ rĩ, cũcũ ũcio ndarĩamũkĩra ciake. Andũ arĩa mũroraga maũndũ maya ma andũ akũrũ, ge cũcũ maragambia ciao. Njoroge theca page 2 coka thutha karatathi namba 2. Ngũgĩũkararia nĩkĩ Kamau? Ũhoro ũrarehe thĩna kũrĩa gwa jeshi nyugunyugu, tondũ kũratuĩkire KDF nĩ mekwanjia kwĩgũragĩra irio cia mũthenya ranji kuma rũciũ, kwambĩrĩria rũciũ mweri 1 mwaka wa thirikari. Arata aitũ na Akenya wenzetu arĩa makoragwo KDF, ũrĩa ũcokaga mũhuko ũkegũrĩra ranji. Ranji ĩno mũraheagwo nĩ thirikari nĩ ĩreherio. Rĩu mararehe nyamũ ĩretwo pay as you eat, kĩrĩa warĩa ũkarĩha. Ũndũ ũcio nĩ ũrehete nyugunyugu kwa jeshi, na niĩ ndiendete andũ aya makĩrakario. Jeshi ndĩagĩrĩire kũrakara. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ranji ĩno tũmaheaga rĩ, nĩ ĩratũhinyĩrĩria tarĩhia igoti. Ona anene ao amwe nĩ maroiga ũguo. Ũndũ ũyũ wanageria kũrehwo ũkarehe thĩna kana ũkareganwo naguo. Rĩu marona tarĩ igoti marongererwo. Nĩ kĩrĩa maraheagwo, nĩ maraheagwo nyamũ citagwo, no menya nĩ kũrĩ nyamũ iria twĩtaga rĩrĩ. Citagwo atĩa? He ũndũ mũndũ aigaga agĩthiĩ kũrĩa kwa jeshi. Gwĩtagwo atĩa? Niĩ ndiũĩ, no He ũndũ ĩtagwo rĩrĩ. Nĩ maũndũ ma andũ aya ndiaragia. Nĩ ĩkoragwo ĩ subsidized. Ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ kwa jeshi rĩ, ũtuĩkaga ciĩ raithi. Afco. Ao nĩ Afco. Rĩu rĩ, matiakenu nĩ ũhoro ũcio, tondũ thĩ yothe to Kenya tu rĩ, andũ a jeshi nĩ mateithĩkaga na tabarĩra cia thaĩrĩra. Mũjeshi ndendagĩrio indo ũrĩa ithuĩ tũgũraga. Ĩ tiguo? O ũguo woiga, ũgĩthiĩ kwao kũgũra kĩndũ na supermarket icio i raithi gũkĩra gũkũ nja. No rĩu nĩ marerwo haha atĩrĩ, no ũyũ ũrona haha nĩwe Soipan Tuya, nĩwe waziri wa ũgitĩri. Nĩ marerirwo kwanjĩrĩria rũciũ, kanyamũ gothe ũrĩrĩaga kũrĩa kambĩ mathaa ma thaa 7 wĩgũrĩre. No ndũrĩa wamakia rĩ, top KDF officials anene a mbirarũ marauga atĩrĩrĩ, they argue that the current subsidy program has significant leakages that continue to burden taxpayers. Nĩo marauga atĩrĩrĩ, mũbango ũcio ũkoragwo ho thaa ici rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩritũhĩria, Tarĩu kũrugagwo irio, rĩngĩ no kũrugwo irio, na andũ nĩ matũmirwo nja. Irio icio no menya nĩ irugirwo. Njoroge nĩ ũrĩ waingĩra kambĩ ya jeshi? Ĩrĩkũ? Haha. Haha DOD. Oh, DOD. Ĩno headquarter? Ngĩtonya kũu kidogo. Na ngĩona ũrĩa gũkoragwo kũhana. No wagwĩtĩte kũu? No mũrata wakwa mũmbirarũ, ndingĩmũgweta. Department of Defense. Na ngĩona arĩ ũhoro mwega mũno. Na raia no maingĩraga tondũ nĩ jeshi rĩ, jeshi matikoragwo na ũru na bũrũri. Wĩra wao nĩ kũgitĩra. No ndũngĩthiĩ kũrũgarũgama hau. Nĩ ũkũheana karũgano. Niĩ ndathiĩte Moi Air Base. Niĩ nyingĩrĩte haha DOD. Na nĩ nginya andũ macabagwo nĩ jeshi. Ningĩ rĩrĩa ndekaga mathako rĩ, rĩrĩa ndakorwo ndĩ mũndũ journalist wa mathako rĩ, Kahawa Barracks nĩ nyingĩrĩte. Tondũ nĩ gwekagĩrwo mathako, gwateng'eragĩrwo mathako mũno. No nĩ kũngenagĩria discipline. Wona mũndũ hĩndĩ ciothe akĩhĩtũka nĩ arahũrwo tharuti. Yani ũkona ũkerirĩria. Karanja wa Meki eriragĩria gũtuĩka mũmbirarũ. Ndangĩatuĩka nĩ ũndũ wa nderu icio ciake. Eriragĩria. Ona thaa ici angĩona mwekĩra story ya mbirarũ, atindaga hau. Mbirarũ ĩno nĩ njũĩ nĩ ya screenshot ĩno. Page 3 rĩ, ũyũ Mwangi wa Hillary. Ndĩramuona, ndĩmũĩ wega. Na family ya mũndũ ũrĩa ũretwo Boniface Kariuki ũrĩa wĩ thibitarĩ. Nĩ wamenya rĩu Njoroge haha family ĩrauga yetereire. Ndire ndoro mwanake we munini muno no he is only 22 years old ta my son no atuike my son no atuike can be our son mwanake munini utia wa younger brother ni uria riri tuonaga video akirathwo akiendia mask guku town riu thirikari kana kugerera thibitari no yake nene ya Kenyatta kuria mwanake akomete ri ni iretire family ira rucini mahurirwo thimu iyo rucini ayo tuko makirwo muroke ira thibitari twenda kumwira uria mwana wanyu ahana riu marerirwo atiriri tombo ni mukuo uguo riu family yeterire ngoro irugame guo uria menaguo marita family ni wa ngoro kurugama ni ndaugite atiriri mundu angigakwira thibitari kana moko-ini ma thibitari cia muingi ri ni atige gutinda aciari makigiona taru nona haha taru biro no ni 3 million milioni ithatu ni mbeca nyingi muno no mundu arendagia mask ndigwiciria mundu ona toko ona kwendia mask ona muteti angiho milioni ithatu ni ikurema ni ikurema ino ni biro nene muno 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 ici no tuhothire ithuothe o kanyamu karia mundu angikorwo nako no thirikari yambe igue makaya ma family ino na kihoto especially tondu ni kurona mundu arathirwo ni maabitha a borithi ri ambe thirikari yambe garamikire ki garama ino ya thibitari riu macoke mamahe kihoto tondu ndaiguire andu kira marenda marenda kihoto kihoto kioneke amu ithuĩ twendaga kihoto Njoroge ti undu ũngĩ ithuĩ twendaga ta riu baba wa gwitwo John Kariuki ri kuma rĩrĩa mwana wake akomire thibitarĩ ndarĩ ima thibitarĩ atũraga kũu aroraga mũriũ anyway ni family irahitukira mathina maingi muno riu ucio niwe wa Hilary na mwari wa family no aretwo Emily Wanjira baba wa mwana aretwo Kariuki na nyina wa mwana ri niwe wi front page ya Daily Nation aretwo Susan Njeri na Mwangi ni riu ucio ni mama we wa mwanake ucio. Thiĩ page 6. Page 6 ni cia deputy president wa kerĩ wa bũrũri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Ici niwe ũgũtũhe kũratuĩka atĩrĩrĩ ũteti wa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ kana deputy president wa kerĩ wa bũrũri kana former deputy president ũrĩa ũkwenda kũmwĩta kana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũrĩa ũkũmwĩta gũtigũcenjia ũrĩa arĩ thaa ici rĩ ĩratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau Njoroge tũgũthikĩrĩria mũno atĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z rĩ nĩ yũkĩrĩtie wega biũ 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 gĩkĩro kĩa kĩũteti kĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua tondũ rĩrĩ ngathĩti ĩgĩtwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe atĩ Gachagua nĩ angĩariũkire kĩũteti thutha wa kũhagũrwo no rĩu nĩokĩrĩte na akonekana tarĩ we mũtongoria wa andũ acio. In fact ngathĩti ĩrauga tarĩ we baba wao baba wa Gen Z no akoneka rĩu oete gacĩra karĩa kagereirwo mĩaka mĩingĩ mũno nĩ Raila Odinga kuonekana the face of youth activism. Mwangi wa Kĩũnjũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa TSP na nowe mũmbunge wa Laikipia East akoiga atĩrĩrĩ gwĩtĩkĩra kwa Rigathi wa Gachagua atĩ nĩ aranyitĩrĩra Gen Z na maandamano ma Gen Z rĩ na atĩ nĩ ekaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president rĩ nĩ kuonania abangaga kũgarũra thirikari e thĩinĩ wa thirikari. He was plotting regime change from within. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ akoretwo akĩ-interview akoneka atĩrĩ tarĩ mũndũ ĩrĩa njĩra yake yarĩ tu o thirikari yehere ona hĩndĩ yarĩ kuo thirikari-inĩ nĩguo kũringana na kĩndũ na nĩ tarĩ na meciria ma kũhagũra thirikari e thĩinĩ wayo na nĩkĩo anyitagĩrĩra andũ aya arĩ thĩinĩ wa thirikari. Nĩ Mwangi wa Kĩũnjũ ũrĩa ũroiga no Rigathi wa Gachagua orio ũhoro ũcio nĩ araugire aca we anjiri kũnyitanĩra na Gen Z thutha wa maandamano kwambĩrĩria na kuona ũrĩa andũ ethĩ marahinyĩrĩrio kana marahinyĩrĩrĩka. Haya icio nĩ twakinya hau ĩĩ nĩ tũthiĩ page 7 nayo. Page 7 nayo ĩratwĩra atĩrĩrĩ Gen Z nĩ gũtũma andũ arĩa makoragwo nona traditional political kingpins mũrauga atĩrĩrĩ nĩ kingpin wako na ũkũruga ta kweherio nĩ Gen Z atĩ kama ũkaiga nĩ kingpin wa mũrima nĩ kingpin wa Ikamba-inĩ Gen Z nĩ mekũnyingata nĩ kingpin wa Northeastern gũtirĩ ũguo nĩ niĩ kingpin wa Ikamba wa Ũkabi-inĩ gũtirĩ ũking'i nĩ niĩ kingpin wako wako nĩ kũ nĩ kũtanaga Nyanza nĩ kingpin wa Coast gũtirĩ makingi mau marathi meheretio mothe. Gen Z maroka moete no ndwĩ rũrĩrĩ nĩ rũbataraga mũtongoria Njoroge andũ nĩ mabataraga mũndũ wa kũmahe direction no no ona thĩna ũrĩa ũkĩrĩ ho rĩ kana maũndũ marĩa makĩrĩ ho rĩ bũrũri ũkoragwo na segment cia andũ nĩ kũrĩ Gen Z nĩ kũrĩ millennial arĩa nini nĩ kũrĩ millennial arĩa ngũrũ ta ithuĩ nĩ kũrĩ arĩa maraitĩka nĩ kũrĩ X acio mena mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ nĩ kũrĩ baby boomers acio nĩ acio arĩa mena 60s gũthiĩ na igũrũ na nĩ kũrĩ aciarĩtwo arĩa rĩu ndio ũrĩa tũngĩmeta mbere. Njoroge ngũrie rĩ Na no kĩũria rĩ, mũtongoria wa Gĩkũyũ nũ? Ta rĩu kũngĩtanwo rĩ, thaa ici gwĩtanwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ cia bũrũri wa Kenya icemanie Rejiko. Ndũrĩrĩ cia Kenya nĩ cietwo nĩ former colonizer. Ndũrĩrĩ cia Kenya nĩ irabatarania gũthiĩ mũcemanio. No ũngĩthiĩ ta mũtongoria wa Gĩkũyũ? Niĩ ndiũĩ. No njũririe Mũkenya. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa ndũrĩrĩ. Tondũ ũmenye o Mũkenya rĩ, woria Mũkenya rĩ, ekũringana na nĩwendete. Watakuwa mũndũ akiuga atĩrĩ, niĩ mũtongoria wakwa nĩ Gachagua, niĩ mũtongoria wakwa nĩ Uhuru, niĩ mũtongoria wakwa nĩ Kĩonjũrĩ no arĩa atongoria ake, niĩ mũtongoria wakwa nĩ Kabogo, niĩ mũtongoria wakwa nĩ Martha Karũa, Martha Karũa, niĩ mũtongoria o mũndũ nĩ arĩ gũkũringana woria o. Ta rĩu kũngĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ Gĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya, tiguo? Na bũrũri wĩna ndũrĩrĩ nyingĩ to ithuĩ. Kwĩrwo ndũrĩrĩ cia Kenya nĩ irabatara gũcemania. O rũrĩrĩ rũtũme representative ũmwe, mũndũ ũmwe, mũtongoria ũmwe kuma o rũrĩrĩ. Mũtongoria wa Gĩkũyũ nũ? No ũngĩthiĩ kwaria ndeto cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũngĩtanwo? Ta rĩu Coast kũngĩthiĩ ũ? Rĩngĩ Joho. Nĩguo? Haya. North Eastern rĩ, rĩngĩ no gũthiĩ Duale. Rift Valley rĩ, no gũthiĩ Ruto. Nyanza rĩ, no gũthiĩ Raila Odinga. Nĩko kũgĩtwatiga? Ikamba-inĩ. Nĩkĩ Ikamba-inĩ Kalonzo nĩwe ũngĩthiĩ. Ndũmagwetaga ũkĩka atĩa? Ikamba-inĩ no gũthiĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Kalonzo. Western. Western no gũthiĩ either Mudavadi kana gũthiĩ Wetangula. Ĩ arĩa tũrona atongoria anene. Ũcio ũngĩ nũ? Nĩtwarĩkia. Kana Natembeya hihi. Gĩkũyũ nũ ũngĩthiĩ kwa Gĩkũyũ? Ndiũĩ. Kũngĩtanwo mũcemanio wa ndũrĩrĩ cia Kenya. Atongoria. Page K, page 8. Page 8 rĩu kũhe cia kwa Raila nakuo rĩ, kũretanwo mĩrura. Nĩ ũrĩa ndona kwa Raila kũrathiĩ atĩa? Kwa Raila kũrathiĩ atĩrĩrĩ, Raila hĩndĩ ĩrĩa athire broad based government rĩ, athire na andũ arĩa akũrakũrũ. Aya anini rĩ, makĩng'athia. Nĩ mang'athĩtie. Rĩu kwa ODM kwĩna kambĩ inya, reke ngũtarĩrie wa Gĩthĩnji. Ikundi inya iraria rũthiomi, o andũ na rũthiomi rwao, no nĩ a kĩama kĩmwe. Haya, gĩkundi kĩa mbere kĩa ODM rĩ, kĩratongorio nĩ mũndũ wĩtagwo Edwin Sifuna. Kĩna Senator Ososi wa Vihiga, ngwĩciria nĩguo rĩtwa rĩu rĩtamũkagwo. Godfrey Osotsi. Na kĩna mũrataguo Moses Kajwang. Ĩyo nĩ mũrata wakwa ndingĩ wa Homa Bay, Senator. Na Governor James Orengo, ũcio nĩ mũniaru. Ũcio nĩ tawe ithe rĩu wacio wa gĩkundi kĩu. Wanyita? Ĩyo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ODM. Kĩna Osotsi, mũndũ ũgwĩtwo Orengo, Homa Bay Senator ũgwĩtwo Moses Kajwang na Nairobi Senator Edwin Sifuna. Aya, gĩkundi gĩa kerĩ kĩa ODM rĩ, kĩna Junet Mohamed. Ũcio nĩ mũmbunge wa Suna East. Na no mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri. Gladys Wanga. Ũcio nĩ governor wa kũndũ gwĩtagwo Homa Bay. Peter Kaluma. Peter Kaluma nĩ wa Homa Bay Town MP. Sam Atandi. Sam Atandi nĩwe ũratuĩkire mũnene wa budget, eh? Nĩwe ũroire horia, nĩwe ũroire ha Ndindi Nyoro. Na George Aladwa. Na mũndũ ũgwĩtwo Sam Atandi rĩ, nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Alego Usonga. Nake George Aladwa nĩ mũmbunge wa Makandara gũkũ Nairobi. Gĩkundi kĩu bado kĩna John Ibadi, ũrĩa ũraheirwo wĩra wa minister. Kĩna Hassan Joho. Ũcio nĩ wa kũrĩa Mombatha na nowe minister wa maũndũ megiĩ mahiga ma goro. Wycliffe Oparanya. Wycliffe Oparanya nĩ mũmbunge wa tene wa Ugunja, nĩ Ugunja? Oparanya. Oparanya arĩ governor wa Kakamega, sorry. Kakamega wa cooperatives. O ngũroraga Opiyo Wandayi. Na nĩguo aririe wega Juma. Juma marĩ na kĩgomano kĩa andũ a MSME. Kĩarĩ gũkũ Nairobi. Ndaiguire akĩaria wega mũno. Oparanya arĩ governor wa Kakamega na rĩu thaa ici nĩ minister wa cooperatives kana society. Gĩkundi kĩu bado kĩna mũndũ wĩtagwo Opiyo Wandayi. Nĩwe ngũkwĩraga arĩ mũmbunge wa Ugunja. Agĩcoka agĩtuo minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra. One. Kĩu nĩ gĩkundi namba cigana? Igĩrĩ. Namba igĩrĩ. Igĩrĩ kana ithatũ? Nĩ igĩrĩ tondũ rĩrĩ wanjĩra kĩu kĩna Junet. Haya, gĩa gatatũ rĩ. Gĩa gatatũ nakĩo kĩna Abdul Samad Nasir. Ũcio nĩ wa kũrĩa Mombasa, Kamorano na Nyong'o. Kamorano na Joho. Anyang' Nyong'o na Sibarati. Kĩu nĩ gĩkundi namba ithatũ kĩa ODM. Na ĩna ambunge kadhaa a kuma Luo Nyanza na kũrĩa Western Region. This group has been non-committal. Matirĩ marĩka kana nĩ marenda broad based. Gĩkundi kĩu rĩ, gĩkundi gĩa kana rĩu nakĩo rĩ, gĩ kũrĩa kwa Matiang'i. Kĩu nĩkĩo kĩna senator wa Gĩthii Richard Onyonka. Na nĩwe mũmbunge wa ũcio nĩ senator. Hena mũmbunge wa Kitutu Chache wĩtagwo Anthony Kibagendi. Na mũmbunge wa Saboti wĩtagwo Caleb Amisi. Ũrĩa ũroneka o rũcinĩ akĩroka kwa gavana na Tembea. Ũguo rĩu nĩguo ODM ĩhana. This group is both anti-government and anti-Raila. Nĩ gĩkundi kĩrahũra thirikari na gĩkahũra Raila. Yes. Rĩu ODM ĩna ikundi cigana? Inya. Iria ingĩ ithatũ rĩ citirahũra Raila na itirahũra Ruto ciothe. No gĩkĩ kĩa kana gĩkĩ kĩna mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i rĩu rĩ. Na nĩkĩo kĩroneka gĩgũsupport Matiang'i rĩ. Kĩna Senator Onyonka, kĩna mũmbunge Kibagendi na Caleb Amisi arĩa maroneka nĩ marathiĩ koguo ũkoneka atĩrĩrĩ tahi Matiang'i na Natembeya tondũ ũngĩkĩigua Amisi e gakundi-inĩ kau rĩ kana gĩkundi-inĩ kĩu rĩ rĩu kĩonania Natembeya no aikio gĩkundi-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrahũra Raila na gĩkahũra Ruto. One ihuhũkanio icio kana ikundi icio cia ODM rĩ nĩ ihete Raila kanya to know who are pretenders. Nĩ tũramenya andũ a gwĩtua fence sitters agũikara mũromo-inĩ are those willing to go to war with him. Na arĩa mangĩthiĩ nake mbara. Rĩu Raila nĩ ekũmenya andũ ake. Rĩu nĩ amenyete andũ ake nĩ a. Ũyũ nĩ Kamau. Ũyũ nĩ Njoroge. Ũyũ nĩ Karanja. Rĩu nĩ ekũmenya rĩrĩ nĩ makũhĩa. Etui nĩo pretenders. Nĩ makũhĩa nĩ rebels. Arĩa pretenders tũkĩmeta tena Gĩkũyũ. Andũ a gwĩtua. Andũ a gwĩtua. Kwĩ andũ metua mene hamwe nawe na matirĩ hamwe nawe. Nĩ thambara. Nĩ thambara. Andũ thambara. Thambara. Kana thambara cia andũ. Kana andũ araru. Nona mũndũ mũraru. Ti mũhiũ. Na ti mũhoru. Na ti mũhehu. One. Rĩu nĩ ekũmenya atĩ nginya njamba ciake rĩ nĩ irĩkũ. Tũthiĩ page 17. No ningĩagũcokia ningĩenda wone mbica ya page 12. Page 12 Njoroge nĩ mbica. Ona ngoo nĩ ya mathako. Nĩ mbica ya tene. 2002 nĩ mĩaka 23 mĩhĩtũku. Nĩ mbica ya tene. Ĩno nĩ timu ya Brazil. Hĩndĩ ĩyo twekagĩra Kibaki campaign. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ Gen Z. Hĩndĩ ĩyo moigaga Moi must go. Nĩguo tugaga yawezekana. Moigaga yawezekana bila. Anga maũndũ mathiaga makĩgarũrũka magĩcenjagia. Tũtiahithaga hĩndĩ ĩyo ndahana ndũng'ũ ũyũ wĩ gũkũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa Brazil yahotire World Cup 2002 World Cup ĩrĩa yaharĩirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa rĩrĩ wa South Korea na Japan. Ĩno wahotire mũbira ũcio. Nĩ aya Brazil mahotire Germany 2-0. Okay. Nice. Haya, gĩthiĩ page 17. Ndũngĩaroma page 14 na nĩtuone mbica. O mbica tu. O mbica tu na nĩtũkũmĩona ngathĩti ya The Standard. No tu No njega reke tũmĩone. Mũthenya wa ira ona gũtuĩka ũhoro tũkũũrikĩria wega ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩyo tũgũ watwĩra i. Amu mbica nĩ yaragia. Ĩno nĩ mbica ya andũ makĩhoya. Na andũ arĩa marahoya haha nĩ former interior minister ũgwĩtwo Fred Matiang'i na mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nyumĩte ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcamba marekanithĩra wa PCA wa Thĩka na nĩtũgũkwĩra nĩtũkũrikĩria ngathĩti-inĩ ya The Standard maraugire atĩa. Rĩu ndũndware page 17 nĩ wanjĩra. Rĩu rĩ rũgama hau mwena wa page 14 harĩa ũrona ibandĩ iracinirwo kũrĩa Nyandarua. Amu rũciũ nĩtũgakorwo na gavana wa Nyandarua rũcinĩ kĩarie badilisha nĩ agoka gũkũ rũcinĩ. Nĩguo. Rĩrĩ mwaigua Nyandarua nĩ kwagĩa maandamano rĩ na kwagĩa ngahĩha itarĩ cioneka bũrũri ũcio rĩ na mwaigua wabici ya thirikari nĩ yacinwo rĩ kũrarĩ na ibandĩ 1300 cia andũ mataragĩrĩte irahĩrĩire kũ? Principal Secretary wa maũndũ ma immigration ũretwo Belio Kipsang arauga indo cia makĩria ma ciringi mirioni 40 nĩcio iracinirwo kũrĩa Karau. Kũraikirio mwaki wabici ya National Registration Bureau Bureau Office in Nyandarua na ibandĩ icio nĩ irakĩheire rĩu ndiũĩ gũkwanjio nakũ. Rĩu kũracoka gũtuĩka atĩrĩrĩ Dr. Belio Kipsang to nowe PS arauga atĩrĩrĩ that an additional 900 ID cards were recently stolen from Nyandarua West Registration Office in Oljororok Town. Atĩ ibandĩ 900 nĩ iraiyirwo kuma wabici cia thirikari kũrĩa Njororoko. Thutha wa wabici icio kũingĩrwo nĩ andũ matoĩkaine. Njoroge thirikari ĩ mũndũ ĩtoĩ. Atĩrĩrĩ ona tarĩu tũrorete gĩthurano in the next 2 years rĩ hĩndĩ ĩrĩa ibandĩ ciatuĩka nĩ ikuoywo rĩ na nĩ ikũra rĩ Mũkenya ũrĩa ũratwĩrorera rĩ ata kũread kĩndũ gĩtagwo malice. Yeah. Ũhoro-inĩ ũyũ ta njĩra atĩrĩrĩ Njoroge kĩũria kĩngĩ ndĩreyũria niĩ ndaugire ngũcoka kwaria na ciũria ndĩaragia na kũria ciũria andũ aya mokire gũcina rĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ maandamano rĩ nĩ akũrehwo ĩ kana nĩ andũ a kũu gwacinagwo. Ke ngũrie kĩũria Ndakwĩra Friday ndakinyire makinya merĩ ngĩthiĩ o Nyahururu. Ngĩgerera ĩno ya Naikuru. Ngĩingĩrĩra harĩa Girigiri. Ngĩambata ngĩhĩtũka Kaputeni. Ngĩambata ngĩhĩtũka Karaũ. Ngĩambata piũ ngĩhĩtũka Njororoko ĩyo taũni ngĩkinya Nyahururu taũni. Na ndakora kũndũ kũrakĩtio mwaki. Nĩ tondũ nĩ ũgũkĩramenya gũkũ mwaki nĩ ũrakĩtio. Ngĩcokerera ya Nyahururu. Gũcokera kũu kwa Karago-inĩ kwa mũrata witũ gwĩtwo Triza Munyeki. Ngĩgerera ĩyo hau tarĩu hau hakwa ndonire nĩ hakĩtio mwaki. Ngĩũka ũguo ngĩũkaga ũguo ndatarire mĩaki makĩria ya 20. Na kũtigana Nairobi tondũ Nairobi ndiũĩ ũhoro wayo. Ndĩrarĩ rĩu kũrĩa ndagereire. Kũu ndonire kũndũ kũingĩ nĩkuo gwakĩtio mĩaki. Ũguo rĩ kĩũria gĩakwa kiuma rĩ. Ndĩrona tarĩ andũ a kũu. Nĩ andũ a kũu. Ndĩrona tarĩ arũrũngani a matũũra macio. Aya. Tondũ nĩ hinya mũno mũndũ akĩrutwo Nairobi agĩtwarwo Nyahururu. Nĩ kwĩrwo merirwo nĩ mũndũ moime mũciĩ moimĩre bara mageke ũguo kana nĩ kwĩra kwao. Ngwĩciria nĩ marakara mao mamatongoririe. Ngĩciria ndĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji haha ti woni wa mwandĩki haha ndĩreciria atĩrĩrĩ marakara mao rĩ na ũrĩa merĩtwo na tondũ kwarĩ na build up ũngĩrora kwarĩ na build up ya mũrũrũngano ũyũ harĩ njĩra ĩrĩa maragia nayo ithuĩ tũtamĩkinyagĩra mũno na marakara mao nĩmo mamacũngĩrĩirie gwĩka ũrĩa mekire. Haya kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩreyũria nĩ rĩrĩ tondũ ndĩraiguire aya makiuga nĩ aya aya makiuga nĩ aya. Rĩu nĩndakinyire hake nguru mwana nau. Haya ngeyũria kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ tondũ ndiũĩ no ndiũĩ niĩ ndiũĩ tondũ woria aya marauga nĩ aya woria makauga nĩ aya. Ngeyũria kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji. Ngahĩha icio ironekire hĩndĩ ya maandamano rĩ nĩ cia kũguna ũ? Imũndũ iraguna? Ndũngahĩha. Maũndũ mau mothe mekĩkire hĩndĩ ya maandamano rĩ nĩ makũguna ũ? Ũngĩenda kũmenya mũndũ ũrĩa ũgunĩkaga nĩ ũmenyaga. Wanjire gũtirĩ kĩndũ kĩagaga nderi gĩkũguna. Nĩguo? Kĩhuhũkanio gĩtiagaga. Iũndũ icio ciothe iraguna ũ? Nĩ tũgũkĩmenya. Mũndũ ũrĩa ũkũgunĩka na maandamano maya rĩ tũgũkĩmenya. Haya tathiĩ page 15. Page 15 nakuo rĩ gũgwĩka ũguo Kamau rĩ he njamba ĩtagwo Neville Saisi no andũ aingĩ mamwĩtaga Bulaga Buga na Oscar Mugare na andũ aingĩ mamwĩtaga Macho. Nĩkĩ meka andũ acio? Maheirwo kĩbarũa gũkũ kĩrĩrĩcua kĩbarũa. Makĩrwo no macokire makĩhũrwo na makĩũragwo na magĩcinwo. No na haha Rafter Road nĩ ũmĩũĩ? Harĩa rĩrĩ harĩa ũgĩthiĩ Westlands. Ndĩrona gabara kambatĩte guo getagwo Rafter Road. Rafter Road. Nĩ nĩkĩ mekire? Gũtiakĩgĩire ngahĩha. Merĩte kwĩ andũ mendaga kweherio makorwo na ahũri a biacara barabara-inĩ ĩyo. We gĩtuĩka violent makĩũragwo na magĩcinwo. Tondũ nĩ mũratawe wa mahete wĩra. They had been hired by a friend who reportedly secured casual work for groups of young men, often involving beautification projects such as flower planting. Na no akĩmenya ũrĩa kwĩna ũrĩa wĩra ũcio mũritĩtwo rĩ. Family ĩno ya ciana ici cierĩ rĩ iracaria kĩhoto. Tondũ anake ao erĩ mathiĩ rĩ mokire magĩcinwo. Nĩ hĩndĩ ya maandamano? Aca. Ĩno nĩ ũndũ ũngĩ tofauti. Rĩu nĩ rĩrĩ nĩ barabara ya marenda business people arĩa mekĩte tũbanda na kĩmehere bara-inĩ ĩrĩa nĩgetha ĩtherio na ĩkĩrwo mahũa. Rĩu andũ arĩa mararega kwehera rĩ magĩka atĩ maũndũ mamwe marimwe. Imagine mũndũ akuĩrĩire nginya wĩra-inĩ, wakuĩra wĩra-inĩ. Tũrĩkie na karatathi namba 17 nĩ maũndũ marekĩra mũndũ kĩeha mũno. Maũndũ marekĩra mũndũ kĩeha page 17. Ke twambe tuone mbica ĩ haha ya rĩrĩ. Athũngũ. Acio ti athũngũ. Page 17 ndĩrĩ mũthũngũ nĩ ithuĩ. Andũ airũ ndona Direct Line hau. Nĩ aitũ. Direct Line Assurance Company, Customer Corporate Team Leader Eliakim Alando. CEO Samikanyi. Kaka Travelers Sacco. Ĩyo nĩ ya gwitũ. Representative James Njoroge. And corporate client Elvin Owaga. Makirenga keki ya miaka 20 ya ũkũngũĩra Direct Line. Haya, mũndũ wa kaka haha twaheo mũndũ wĩtwo James Njoroge. Nĩ ũmwe. Kaka akĩrĩ Gĩthũngũri. Kaka Travelers akĩrĩ Gĩthũngũri. Nĩ inyuĩ mwetwo mũrenge keki. Sacco iria nene Gĩthũngũri rĩ akĩrĩ kaka na Inagi. Inagi nĩ kuga atĩa? Ngwĩciria nĩ Ikino, Nairobi, Gĩthũngũri. Ngwĩciria etaga Inagi na kaka. Na rĩu Direct Line ndĩkĩũĩkaine nĩ ũndũ wa kũheana insurance kũrĩ andũ aya. Nĩguo. Na acio tũtingĩrigwo nĩo. Tondũ no twĩrigithirie Direct Line. Tũtingĩrigwo nĩ Direct Line geithĩkai andũ a Direct Line geithĩkai. Hau kĩanda rĩu nĩ MCA wanyu. Ehe. MCA nĩ matura mbeca no ti nyingĩ. Kwa mĩeri 9 ya nginya mweri wa 3 mwaka ũyũ rĩ, mbeca iria MCA maheagwo irĩ cia allowance rĩ, iretwo sitting allowance, nĩ tondũ wa gũthiĩ mĩcemanio ĩ, marakinyirie average ya kĩndũ ciringi 100,000. Kũrĩa andũ makuaga mbeca nyingĩ mũno nĩ kũndũ gũgĩtwo Vihiga na Homa Bay, kũrĩa MCA onaga allowance ya rĩrĩ ya 93,330 kwa ihinda rĩigana atĩa? Ti kwa mweri. Nĩ ihinda rĩigana atĩa? Sorry. Nĩ mweri. Mweri. Allowance ciakĩrĩ mweri. Makĩrĩ na mbia. Allowance ciuma na mweri. Tatiga nyone. Tatiga nyone. Ĩni. Haya. We. Njoroge ndũnamenya hau nĩ wahĩtia. Nĩ mwaka. Embu rĩ, ambe ũtige MCA a Baringo, Embu na Kakamega nĩo mainũkirie mbia iria nyingĩ. Baringo maheo 162,000. Baringo nĩ ũkũĩ. Ĩndũ Baringo. Ĩ mũno. 162,000 nĩcio andũ acio mainũkia. Embu 145,000, Kakamega nĩo 100,000. Rĩu ndarigwo atĩ sitting allowance ĩno rĩ nĩ o mweri ĩ. Ĩrĩhagwo atĩrĩrĩ, MCA earn 3,900 for a committee sitting which is capped at 62,000 per month. Ucio ni member wa committee. Committee 62. Chairperson wao rĩ kana mũtongoria wa committee rĩ, na nĩ ta majority leader kana deputy majority leader na acio angĩ kwĩ na chairman a committee rĩ. Acio maheagwo 6,500 per session no itigakire 104,000 per month. Vice wake rĩ akaheo 5,200 o gĩikaro na itigakire 83 yes kwa mweri. Nĩ magĩturaga mbeca MC ona tondũ tũrauga. Nake angĩaga kũheo ici cia kĩrĩa, angĩaga kũheo ici cia allowances, mũcara wake ũng'uragwo hakuhĩ wothe nĩ ũndũ wa marũni marĩa maheagwo. Kiambu rĩ, Kiambu Kiambu MCA rĩ mekũinũkia 72,000 nginya 74,000 averagely, on average. Haya, thengia ya sitting allowance nĩ he kĩndũ kĩngĩ maheagwo, per diem allowance to fatten their monthly pay. No nginya nĩ kũnoria gabũri. Gabũri nĩ kanoragio kidogo. Nĩ manoragĩrio, nĩ maheagwo per diem. Kũu nĩkuo mbeca ciumaga. Tũkinyie hau. Tara tondũ andũ mathakaga na thayũ, tathi page 16 wone thayũ nĩ kuga atĩa. Mbica ĩno ĩ page 16 ngwenda andũ mamĩthikĩrĩrie mũno. Nĩwona aya nĩ andũ mathiĩte shelter, ĩtagwo bomb, ĩtagwo shelter. Kũhitha kũrĩa na gũkũ rungu bomu itangĩkinya. Harĩa bomu itangĩkinya. Gũkũ nĩ kũrĩa Kiev. Nĩ mũciĩ mũnene wa Ukraine. Wambe ũtare missile nĩ iragerera kuma America igathiĩ, no gũtuĩka nĩ ciambĩte kũrũgama, igathiĩ Israel na imwe ingĩ America. Rĩu me gĩtagatĩ-inĩ. America ora gatagatĩ-inĩ ka haro matoĩ. Na no mbeje nĩ bado nĩ marutire, nĩ mambire kũrumio nĩ Russia. Rĩu andũ a Ukraine nĩ kaĩ makĩrũtũngĩte ĩ. Maruonete aya. Haya, o hau page ĩyo rĩ, Ugandan leader, thoma hau. Ugandan leader. How briefly? Museveni, aged 80 years old. Go on, Kamau, I'm listening. To seek re-election. Ugandan leader Museveni, aged 80 years old, to seek re-election. He has confirmed that he intends to contest in the next year's presidential election. Mũtongoria wa bũrũri wa Uganda Yoweri Museveni nĩekĩrĩte ũritũ ũhoro wa atĩ ena muoroto wa gũkarũgama gĩtĩ gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa bũrũri wa Uganda mwaka wa 2026. Na kĩama gĩake gĩtagwo National Resistance Movement NRM, na the 80-year-old has been the ruler of Uganda since 1986. Twĩna tharĩ. Twĩna tharĩ. Twĩna tharĩ nĩguo Museveni atuĩkire president wa Uganda, no ire wathani ũcio kũhĩtũkĩra guerrilla war, nĩ mbara kwarĩ Uganda. Haya. Alichukua uongozi kwa mtutu wa bunduki. Yeah. Nĩ mbara yarũirwo Uganda, ti gĩthurano gĩathuranirwo. Museveni agĩtuĩka president. Nĩ mũcingo oire akĩingata ũrĩa warĩ kuo. Kekũhana ũngĩ wa Cameroon. Twĩna tharĩ. Nĩ president wa Cameroon atũrĩte kuo kuma 1982. Paul Biya. Ũcio nĩ wa tene. Ũcio nĩ wa tene. Mekwenda meherio andũ ya kũruma ũtongoria. Ona nĩ wona andũ a bũrũri ũcio ndikwenda kũmaingĩra tondũ angĩkorwo Kenya tũtirahota gũtara Kenya rĩ, ona tũtige matara. No president wao no aikarĩte kuo, arenda gũkorwo angĩkorwo nĩ agathurwo next year, egũkorwo athanĩte mĩaka 50. Ga 50 kega. Half a century. Nyo muraiga aiko guku andu miaka 5 ni irarema. Guku ni ni 50. Gachwani. Riu ni aingira kirathi kia riri, akuingira kirathi kia mundu ugwitwo Paul Biya. Paul Biya. Ngweso uria wa Gabon. Ngweso uria woragirwo wa Libya. Muammar Gaddafi. Athiete akuĩ 40. He ũngĩtagwo Isaias Afwerki, ucio nĩ wa bũrũri Ucio nĩ wa Eritrea. Ucio nĩ ake atũire. Atũire hau. Na Mugabe tigakuire rĩ. Angĩrĩ o hau. Rĩu Museveni arauga ena kĩo, ena vision. Ena vision. Ya gũkũria ũtonga wa bũrũri wa Uganda kwa miaka 5 ĩroka na 500 billion USD. Yeah, US dollars. Ya miaka 5 ĩroka. Ena vision 80 years old. Ya gũkũria bũrũri wake wa Uganda wona athurwo mwaka ũkĩte na athuragwo na 99.9% ya kura. Na kũu ndakararagio. No na angĩkwĩra tũthiĩ break. Angĩkwĩra tũthiĩ break. Nĩ break mũthiaga. Hau gũtirĩ gũcokia. Angĩkwĩra hana mace. Tũthiĩ break. Angĩkwĩra angiuga montage on air. Music under. Tũgĩthiaga ngathĩti ĩno ĩngĩ rĩ, nĩwe gathomeka message ka bata mũno haha kauma kũrĩ mheshimiwa Mtumishi, Chris Mtumishi, mheshimiwa wa kũrĩa Komarok, MCA wa Komarok. Aranjĩra andũ a Humama Komarok mũgeithĩke. Siwa project anytime commencement was signed. Murelax contractor nĩ gwĩbanga arebanga. Project ĩyo ya siwa nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ihinda-inĩ o rĩothe. Mwena ũrĩkũ? Kũrĩa Komarok. Koguo andũ marelax, mũhorere andũ a Komarok. Mheshimiwa nĩ aratindĩka wĩra ũcio biũ, Chris Mtumishi wa kũrĩa Komarok. Na makoretwo makĩnegena, makona ta matiganĩirio, no contractor nĩ gwĩbanga arebanga njio wĩra ũcio. Nĩtũthiĩ ngathĩti, nĩ thengio mũno hau nĩ hega. He mũndũ anjĩra andũ matigakue ngoro, onake arĩ ũyũ arĩ Dr. Joe arĩ athiĩ National School, marks yake nĩ ciaiganire no ndamenyire kĩrĩa kĩatũmire akore atarĩ thukuru ya National, no ndĩagĩrĩire atuĩke daktari. No, thank you. Aya nĩ maabitha a borithi marera Murkomen, Kipchumba Murkomen, ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard, marera Kipchumba Murkomen atĩrĩrĩ, Murkomen ũratũria atĩ twakora andũ makĩingĩra borithi tũkaratha. Tũtikũmaratha. Na Njoroge nĩ ũndũ nĩ wangenia, ndarigwo kaĩ Kenya itũ ĩcenjetie atĩa, atĩ mũthigari nĩ agũkararia waziri. Nĩũĩ tene? Tene. Weragwo jump ũkoria hau hai. Warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa mawaziri mabutagwo thaa 7 nusu igĩthomwo. Na uamuzi huo unaanza kutekelezwa mara moja. Rĩu thaa ici kari koru. Nĩ mabũrũri ũcio. Na njigua na hĩndĩ ĩyo menye gũtiarĩ thimũ, no nĩ wakoragwo barabara ukumĩte Naikuru ta Kamau ala neti ũka Nairobi. Ũgatunyĩrwo ngari harĩa kĩrĩa. Harĩa Cigona. Ũkerwo cuka. Na ngari ĩgathiĩ. Ona wakiumaga State House, ũkiuma gate ũguo ũgabutwo. Na hĩndĩ ĩyo muma na president mũgĩtheka. Na wabutirwo rĩngĩ ũkana gũkũ interview. Nĩ. Ũka interceptirwo haha ũguo. Na wabutwo thigari ikekweherera, ndereba agakweherera ũgatigwo wĩ ika. Nĩ ndigagwo meragwo atĩa. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ. Niĩ nĩ ndĩrona bũrũri ũyũ nĩ ũgĩte na ũcamba. Atĩ thigari nĩ ikwĩra minister tũtigwĩka ũguo watwĩra. Ũndũ nginya OCPD wa Kĩnangobu kũrĩa Nyandarũa arera andũ atĩrĩrĩ, muona borithi tigagai kũra. Nĩ tũkwenda kũgĩa na rĩtwa rĩega na inyuĩ. Ona mũici wa ngoro wona mũthigari tiga kũra. Tondũ rĩrĩ, mũthigari ndarĩ na right ya gũkũraga ona wĩ mũici, abatie akũnyite agũtware thĩiniĩ, tondũ ona mũici nĩ arĩ kĩhoto gĩake. You're right. No ũrĩa wangenia nĩ mũthigari wetwo Hiram Kimathi. Kimathi aroiga atĩa? Ũyũ nĩ police constable. You are a liar. Arera Murkomen wewe maheni maingĩ mũno. You have lied. Wanatũhenia. You will not protect me. Niĩ ndeka ũguo ũreka ndũkangitĩra. All you will protect are your interests. Ũkarora mwena waku harĩa rũhũthĩire. I'll be sacrificed in court before a judge and I'll be sentenced to prison. Niĩ ngũtwarwo igoti-inĩ atĩ tondũ ndeka ũguo wanjĩrire. Mr. Murkomen, you are a liar. And you have lied. Stella Cherono, police commander, Nyandarua County. Na Nyandarua nĩ yoka ngathĩti-inĩ mũno. Let's not get anger. Let's not let anger get the better of us. Tũtikareke tũtongorio nĩ marakara. We must learn how to manage our frustrations constructively. No nginya tũrore maũndũ marĩa maratũgia rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota kũmahũthĩra magerie gũtũteithia na kwĩyaka namo. Nĩ waigua mũthomere wa gĩthũngũ kĩu? Ta thoma rĩngĩ tondũ nĩ wa mũndũ wa Elbagon. Elbagon na gĩkũyũ nĩ wa Albaga. Let's not let anger get the best of us. Tutigatongorio ni marakara. We must learn how to manage our frustrations constructively. No nginya turore tugutwara tugika tondu marakara no nginya makorwo ho tugikaranie na mwatia. Aone na ndacokire kumenya atiriri Njoroge marakara ri mareciaragwo ni riri niwe gwiciria ta riu mundu angikuruma ri wicirie kiu agwita ri niho urakaragira. Tene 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 ndiuka ni undu marumanite muno tene irumira irari na effect nene muno. Riu hatire riu no ngiruma mundu guti undu ungika na guti undu ungika riu. Na batu ndirerwo atiriri ni mundu ungi thikagiriria hwaini ta riu unginuma ndue gukugutha ithe ndikwamba kuhinda hanini riu kahinda kau ndahinda ri niko ni ngona power tondu no njuge ndigũgũcokeria kana ndigũkũgũtha. Hĩndĩ waruma mũndũ you lose the power. No hĩndĩ wa correct mũndũ constructively kana wa manage marakara maku constructively you still retain the power. One taruga Kenya taru ni mukenya nginuma for example tondu kuri o magiturumaga na kurumwo ni sawa ri hĩndĩ ĩrĩa numa ri ndamwagira gĩtĩo nĩ ndamwagira nĩ ndaiga atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa ngwĩkĩte ri irumi ciake nĩ cia mani. Arafu mundu utauma ho ri angĩũka kore mũkĩrumana ri inyuothe nĩ mũhanaine utiganu nĩ time mũrĩ arumani. Tũthiĩ page 2 ngathĩti ya The Standard. Gũtirĩ mũthingu na mũhoreri. Page 2 ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ ona thirikari kĩgeria kũhũrana na kuongerereka kwa mũrimũ wa HIV AIDS gũkũ bũrũri-inĩ rĩ kĩmwe kĩrahotomia mĩbango ĩno nĩ gũkorwo ayuthi aitũ kana anake aitũ anini na airĩtu nĩ maranyua ndawa cia kũrebia mũno kana nĩ marahũthĩra bangi na ndawa cia kũrebia mũno. Na macihũthĩra igeka atĩa? Rĩu igatũma atĩrĩrĩ makorwo makĩ-involve na unprotected tumetaga irresponsible sexual behavior. Agakorwo ndari undu munene arona ndari undu munene onaga arafu cindano ici ri makahuthiranira uyu ahuthira ri no ene uri ungi ahuthire. Njoroge ndakora bũrũri wa Kenya andu aria mena HIV ni 1.3 million andu milioni 1.3 mena HIV. 2 out of 10 people who inject drugs are living with HIV. Macindano nona cindano ĩyo njigua atĩ nĩ njũru kwanja ta Mombasa. Rumenya acio nĩ maceaga cindano ĩyo wanjgweta ta rĩu ũkaiga no no thigo tikĩheanagwo thigara nĩ andũ maheanaga thigara. Haiya mũndũ aremetwo kwĩgũrĩra we ti andũ othe mangĩhota kwĩgũrĩra thigara ndagĩtigane nayo rĩu rĩ gũtigakĩguo rĩu reke thĩna ndũkoragwo ũrĩ kwanjia gũtiga nĩ kuo wĩra rĩu nĩ aremagwo nĩ gũtiga rĩu kũratuĩka atĩ rĩu aingĩrĩte rĩu nginya na ici ciana tũma nginya no thigara ndĩngĩkũrwaria mĩrimũ ĩno ya HIV. No no kwĩ andũ makuĩte nĩ ũndũ wa drugs. Haiya ĩno amenya nĩ andũ igana Kenya mahũthĩra drugs 4.7 million. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ thĩinĩ wa percentage ya igana atĩa hihi no hote gwĩka ithabu rĩu? 4.7% reke tuge 5 million Kenyans nĩ mahũthĩraga drugs. Kenya twĩ andũ milioni cigana 50. Koguo nĩ percentage ĩrĩkũ? 10%. 10% of Kenyans ũmwe nĩ drug addict. Koguo tũkĩre wa andũ 10 tathikĩrĩria ũmwe nĩ nona kahinda ga kunyua kahinda ka mĩaka 5 mĩthiru mĩaka 5 mĩthiru nĩ kuma rĩ nĩ ta kuma 2020 kuma 2020 ũnyui wa bangi gũkũ Nairobi nĩ cannabis nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 90%. Kana nĩkĩo ndauma nja ũguo wĩiguaga ũkaigua rĩera ũkaigua ta ũngĩkĩra mask. Cannabis use has also increased by 90% in the last 5 years with Nairobi leading in usage. Nĩ a maragucia bangi ũguo Nairobi nĩ kũrerwo ũthuthuria nĩ wĩkĩtwo tũmenye nĩ a nĩ matũra marĩkũ no rĩu rĩ Nairobi nĩ ĩrĩkũ nĩ arũme kana nĩ atumia. No rĩu Kenya ng'ima rĩ ĩyo nĩ Nairobi. The report indicates that alarming increases of the use of cannabis which has nearly doubled in the last 5 years with Nairobi, Nyanza and Coast recording the highest prevalence. Nona wathiĩ Mombatha wathiĩ gĩcũa-inĩ yani ũthiĩ Nyanza na ũke gũkũ Nairobi ũnyui wa bangi nĩ ũndambũrĩte andũ arĩa manyua bangi angao marĩ erĩ rĩu nĩ ana. Na nĩ andũ arĩa maranyua indo icio nĩ a mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ a mĩaka yaku Njoroge mĩaka 15 nginya mĩaka 65. Hau ithuothe nginya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ hau nginya Ngeco wa Mbui nginya mũndũ no guka wakwa mũtarĩ hau kuma mĩaka 15 nginya 65. Guka wakwa mwena kĩ 66 nĩ aheagwo ici cia kũrũ cia kũrũ iheagwo na 70 na kũu. Na by the way no njũrie thirikari ĩtũteithĩrie andũ aya akũrũ kũngĩhotekeka matikarĩhage thibitarĩ. Nona mũndũ ũrĩa ũkinyĩte mĩaka senior citizen mũndũ ũrĩa mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ rĩ agĩrĩire kũheo rũtha athiĩ thibitarĩ athondekwo tũhũ. 65 arĩ ona hinya kuma 70 kuma mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ no nĩ maritaga na 60. Nona mundu kuma 70 guthi na iguru thirikari ni ike kaundu kuria Mũndũ ũcio nĩarĩhĩte igoti rĩrĩa rĩothe rĩngĩteithia bũrũri ati kĩndũ kĩngĩ agĩrĩire gwĩtio. Nĩ arekwo athiĩ thibitarĩ rĩ nĩ athondekwo na athondekwo wega akarekwo ainũke. 70 guthi na iguru na mongererwo mbeca iria maheo cia o mweri kinya 10,000. Nĩ ũkoretwo wagweta ũhoro wa rĩrĩ korwo no matige kũhũthĩra korwo andũ aya mahũthagĩra ndawa cia kũrebia no matige kũhũthĩra cindano rĩ gũcea cindano rĩ no kũgirĩrĩria mũrimũ. Haya tũthiĩ page 3. Ambe ũtige. We mugaga atĩ mũgũka na mĩraa ĩkaga atĩa? Atĩ nĩ ninaga hinya wa mandacu. Otire. Mĩraa na mũgũka increases libido. Haiya. We. Nĩguo gwatuĩka. We. Ici ndiũka nĩngũhota kwaria. We, mũndũ ũrĩa mĩraa na mũgũka libido. Nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. We. We. Tũkinyĩrie hau. Ndũkanathake na mũndũ ũrĩa mĩraa na mũgũka. Na kũratuĩka kũndũ ta Uasin Gishu mena libido igũrũ mũno. Na Uasin Gishu na Nakuru nĩ kũrongerereka andũ aingĩ mena mũrimũ wa HIV AIDS na andũ aingĩ mara mũndũ ekora na mũrimũ wa HIV AIDS rĩ handũ ha kũnyua ndawa rĩ aranyua ndawa cia kũrebia. Tuthiĩ page 9 Mr. Njoroge. Ĩno ya Murkomen cutukirithĩtie kĩmĩarĩrĩria wega biũ. Tũrũgame page 7 we nĩ tũngĩariganĩrwo na ici nĩ ndeto njega cia Isiolo. Nĩ ũrĩ wathiĩ Isiolo? Ũcaifika Isiolo? Anga nĩ kũgerera, kũgerera. Nĩ ndiĩ ndathi kũu, ndiĩ ndathi Isiolo. Isiolo nĩ ngereire. By the way na anga ndithiĩte nuthu ya bũrũri ũyũ. Nĩ ũrathiĩ Samburu? Samburu ndiĩ ndathi. Ndirangiuga nĩ ngũthiĩ. Niĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ. Ngũthiĩ rũgongo rũu. No na itakĩ ndathiĩ Eldoret. No nĩ ngũtwarwo nĩ mwarimũ Njagoni kana Njoroge wa Trocadero. Na Kamau wa Lanet. Niĩ ndathiĩ. Tũkwenda tũgerie tumaumagare tuone bũrũri. Kamũtugo gaka gũtindaga Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ, Nyandarũa. Na Mount Kenya. Mũndũ no atarĩ kuo ũhoro wothe ũkoragwo. Wathiĩ kũrĩa nja ũrathiĩ ũgakora maũndũ mangĩ ũtoĩ. Rĩu Senate nĩ ĩkwarĩrĩria ũmũthĩ na gĩikaro kĩa mwanya kwarĩrĩria ũhoro wa mũthuri ũyũ warĩ mũrata waku warĩ wa Kayole. Ĩĩ arĩ mũrata ũyũ nĩ mũrata wakwa ndingĩmũkana. Arĩ MCA wa Kayole tiguo? Ĩĩ nguyo nendetwo mũno matũra mau. Ona agĩthiĩ gũthurwo kũrĩa nĩo mamũtindĩkĩrĩrie makĩmũruta gũkũ Isiri makĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ tuona nĩ ũrutĩte ũtongoretie gũkũ Nairobi reke tũgũtware Isiolo. Makĩmũruta Embakasi njamba ĩno ndathire hĩndĩ ĩmwe na Inooro radio kũrĩa kwao yakenereirwo mũno nĩ kĩrĩndĩ kĩaumĩrĩte kwa ũingĩ mũno kũrĩa Kayole. Rĩu anga akĩnengerwo hinya ũyũ wa gavana waneo marori mau na waneo maobici mau manene rĩ nĩ aremetwo nĩ kũmanage na kũratuĩka nĩ araikirio nja. Thĩinĩ kũrĩ MCA kũu nĩ mamũikirie nja. Mamũikirie nja marĩ othe hatarĩ na ũmwe gũcagũra na kũratuĩka arathitangĩrwo rĩrĩ mismanagement, bloated staffing, stalled projects and unmet revenue targets. Taura. Wa mbere gwatuĩka nĩ ahotete kũremwo nĩ gũtongoria wega nĩ mismanagement. Agacoka akandĩka andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩandĩkwo nĩyo bloated staffing, stalled project mĩbango ĩrĩa yothe kana project iria ciothe mĩako na kĩ na kĩ nĩ yarũgamire. Agacoka agakorwo atĩ mbeca iria igĩte kũngania rĩ nĩ aremirwo. Rĩu kũratuĩka ũmũthĩ mbunge ya Senate nĩ ĩgũikara thĩ nĩgetha ĩthikĩrĩrie na ĩtue itua rĩa cira ũyũ ũgũtwarithio na mbere atĩa wa kwagũrwo kwa Governor Abdi Hassan Guyo wa kũrĩa Isiolo. Tũthiĩ page 9 Gathoni wa Mũcomba mũmbunge wanyu kũrĩa Gĩthũngũri mũthenya wa ira mararĩ mahoya kũrĩa kanitha wa PCA Thika mena ũ mena ũrĩa warĩ ti mũmbunge ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩiniĩ na warĩ akorwo minister wa gĩthomo na nĩ akorwo minister wa ICT etagwo Okango Matiang'i. Nĩguo Gathoni wa Mũcomba akĩaria rĩ araugire atĩ nĩ arona the next president kũu na na no Matiang'i akĩaria araugire atĩrĩrĩ Matiang'i akĩaria araugire atĩrĩrĩ I have been traveling around the country and the level of anger I have witnessed is unprecedented. Atĩ Matiang'i araugire nĩ acerete bũrũri ũyũ na marakara marĩa onete mena andũ me igũrũ mũno. Atĩrĩrĩ Njoroge, Gĩthũngũri rĩu mwĩna Matiang'i. We, nĩ cia siasa ndĩrakũria na tigwĩtua na ti ũhinga. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa siasa. Mũmbunge wanyu akĩrĩ ũyũ mena Matiang'i kũrĩa Thika. Tarĩu tondũ marĩ erĩ haha rĩ, no ũmenye nĩ atĩa mararagia. Mara Ũreciria maũndũ marĩa maria marĩa erĩ nĩguo mokaga gũtwĩra? Tiguo ĩ. Maragia maũndũ mao mehithĩte na hau kana mena hau macoka gũtwĩra ũrĩa marenda tũigue. No tondũ Matiang'i nĩ arenda gĩtĩ kĩa president rĩ tiguo ĩndĩ araumire rũraya. Ĩndĩ araumire gwĩtagwo atĩa gũkũ ararutaga wĩra. Ĩ nĩwe aratigire wĩra mũnene mũno. Ararutaga kũ gwĩtagwo atĩa? Ararĩ kũrĩa World Bank. Yes, ararĩ World Bank Washington. Njoroge Matiang'i aratigire wĩra mũnene mũno aroka. Githĩ ndarenda gĩtĩ kĩa president? Rĩu nĩ macera na Gathoni Kiambu. Matiang'i aroria atĩrĩrĩ borithi tondũ nĩ mũronire andũ makuĩte ma TV rĩ na mbeca ikiũgwaga mĩhuko makĩũra rĩ Why don't you arrest them? Mũtirĩ na mabĩngũ. Nĩguo Matiang'i aroria. Koguo korwo nĩ wewe minister nĩ kũnyita ngĩa. By the way arĩ minister andũ manyitagwo Friday. Ndaririkana hĩndĩ yake. Hĩndĩ ya Matiang'i ndaririkana kamata kamata cia Friday. Tiguo. Ndaririkana. Uguo korwo nĩwe nĩ kũnyita. You don't have handcuffs. Should I start crying like you? Yeah. Nyanjie kũrĩra tawe. Thirikari nĩ Matiang'i ũramũria mwĩ thirikari. Rĩu rĩ tũcoke harĩa ngũkũrĩtie. Rĩu inyuĩ Gĩthũngũri mũrenda Matiang'i. Aca. Andũ a Gĩthũngũri. Niĩ ndũkanjũrie. Ũria mũikari wa Gĩthũngũri. Niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro. Niĩ mwandĩki wa mohoro niĩ ndigakwĩra tũgũthiĩ kũna. Niĩ mũrĩa mwanjĩra ta rĩu andũ a Gĩthũngũri mangĩnjĩra nĩwe marenda rĩ. Niĩ ngũkĩmakaragia nĩkĩ? Mũtongoria wanyu ndakĩona haha. Ndagĩciria andũ a Gĩthũngũri maugĩte nĩ Matiang'i. Ngũthikĩrĩria ũrĩa Gathoni ekuga na njoke thike tondũ araiga atĩrĩ Gathoni araiga atĩrĩrĩ kũringana nake nĩ aronire mariganĩtie nakĩ? Na president. Yes. That's how we should report. And that is my job. Sawa, tũthiĩ page 17 Njoroge. Atiriri ambe athikiririe kama utarugama page 11 twari uhoro wa drugs. Na no menya mathaa nĩ mathiĩ mũno. Standard no nginya nayo hena maundu maingi muno ndĩrona mena bata. Igua experts ati barenda bangi iheo rutha rwa kũnyuagwo. Ĩgucagio rĩu gũkũ mĩtong'i. Advocates say harm reduction and decriminalization should guide anti-drugs war. Ati bangi ĩngĩtĩkĩrio kũnyuagwo ta thigara rĩ, andũ nĩ megũtiga kũmĩnyua. Ĩtĩkĩrio. No ati ikoragwo ĩhingĩtwo atĩrĩrĩ ati utamu wa bangi ni sababu inafichwa. Ati kĩndũ gĩothe kĩhithe rĩ nĩ kĩega. Akenya moĩ kĩndũ gĩothe kĩragirio rĩ nĩ kĩega. Bangi ĩtĩkĩrio nĩguo ataaramu maroiga andũ morũrage gũkũ na mĩtong'i. Mũndũ athiaga akĩgucagia ya bangi mĩũthĩ ya bangi. Ta rĩu rĩ gũkũ Kenya rĩ, in Kenya the penalty for possession of and trafficking of hard drugs including marijuana is a jail term of up to 20 years or a fine. Ĩni kũnyitwo na bangi ũikagio thĩinĩ mĩaka kĩbaũ. No wohwo mĩaka 10 nĩ ũndũ wa bangi. Yeah. However, this punitive legislation has not deterred the illicit business, as studies indicate Kenya as a key trafficking hub in the region. Ona kwĩna watho mũritũ ũguo wa kũgirĩrĩria atĩ nĩgetha ĩgirĩrĩrie andũ matikanyue bangi rĩ, ĩyo nĩguo ĩranyuo makĩria. Na Kenya nĩ kũhĩtũkagĩra bangi nyingĩ mũno ĩgĩthiĩ kũngĩ. Ona andũ makĩmenyaga atĩ wanyitwo na bangi ũkuohwo mĩaka 20 rĩ, no maramĩnyua. No maramĩnyua. Na nĩ ĩragucio mũno mũno mwĩroreri, bangi nĩ ĩranyuo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Na nderirwo nĩ mũndũ ũngĩgucia bangi kamua ũguo Njoroge, kaikara mwĩrĩ mĩaka 7. Arabu rĩ kaingĩ rĩ, andũ arĩa ene drugs, ta rĩu mwende drug barons matiohagwo. Peddlers matiohagwo, kaingĩ mũndũ ũrĩa wohagwo nĩ ũrĩa ũkoragĩrĩrwo akĩnyua. Ũrĩa ũkoragwo nayo. Tũrĩkie na page 17 na ndũkangararie mathaa ti mega. Hatirĩ na thĩna rĩu. Rĩu nĩ ndetĩkĩra. Wĩ handũ ũngĩhanda mĩtĩ? Page 17 angĩkorwo wĩ handũ ũngĩhanda mĩtĩ handa. Tondũ mĩaka 5 ĩroka mũndũ wĩna mĩtĩ yake nĩ agatura mbeca. Ndathomithirio ũhoro wa kĩndũ carbon credit nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Karĩithi. Nĩwona Karĩithi? Job Karĩithi. Job Karĩithi. Na Karĩithi atũire atwĩraga twĩ kũrĩa radio na waithĩra ũhoro wa carbon credit. Tũkona tarĩ o itherũ kana stories. Nĩ atĩ aroiga. Stories za jaba. Rĩu ihinda rĩa kũgetha rĩkinyire Njoroge. Kũrĩa Uasin Gishu rĩ, no mbeca andũ marekĩra mondo. No mbeca irekĩrwo haha nĩ athuri kũu cia carbon credit. Tondũ ndatarĩirio wega tareke ngerie kũhũthĩra ciugo cia Karĩithi. Karĩithi anjĩrire atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere makoragwo na industry nyingĩ rĩ, nĩ mathũkagia rĩera. Mabũrũri marĩa me undeveloped ta Africa rĩ, nĩ mahandaga mĩtĩ. Koguo mĩtĩ ĩno itũ nĩyo ĩtheragia rĩera rĩrĩkũ? Rĩera kũrĩa. Rĩu magĩathwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri, marutage wetagwo nĩ ndirikana kwarĩ nyamũ yetagwo Kyoto Protocol, Paris Accord na ingĩ cithiĩte ikĩongagĩrĩrwo. Magĩtuĩka atĩrĩ, inyuĩ tondũ nĩ mũthũkagia rĩera rĩ, no nginya tũmũhũrage baini nĩgetha irĩhwo andũ arĩa mahandaga mĩtĩ ya gũtheria rĩera. Na ndĩrerwo haha to nginya ũkorwo wĩ mũtĩ ona wa matunda no na avocado. Ona mĩkorobia na kahũa na kĩ. Ĩĩ nĩcio icio nĩ iratura mbeca mũno Njoroge. No niĩ he ũndũ wa makia atĩ kũrĩa Uasin Gishu, Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet. No nyita kaunti icio ithatũ. Kũrarĩ na mũgũnda idle land 7,500 ĩka 7,500 idle land. 7,500 tarĩ ũndũ ũrekwo. Idle. Hena mũndũ ũrauga ararĩ na ĩka 500 idle land. Araha ĩru ara ũheo nũ? Akĩrĩa indo. Ũheo mũgũnda nũ? Rĩu marahanda mĩtĩ. Marahanda nginya matunda macio. He mũndũ aranjĩraga na gũkũ Rift Valley rĩ. Avocado na kahũa. Yeah? Wamepanda. Ehe. Wamepanda sana. Inyuĩ mũgĩkamunya kũrĩa rũgongo nĩ gũcokio karacokio. Rĩu aya athuri aya nĩ mũgũnda marathima mahande kĩ? Mĩtĩ. Tondũ mĩaka 5 ĩroka. Kwĩna mbia nyingĩ mũno ciĩ ũhoro wa ũthondeki wa rĩera. Carbon credit. Nĩguo. Mbeca itarathira na iraheo mũndũ wĩna mũgũnda na wĩna mĩtĩ. Ũguo wakorwo ĩka mũgũnda ũtarĩmaga kahande mĩtĩ onokorwo no ya matunda nĩ ũgatarĩrwo na nĩ ũkona kĩndũ na wĩte karĩithi rĩngĩ. Ũmwĩte rĩngĩ akindĩre ũhoro ũyũ. Tũrĩkie page, tũthiĩ page ya mũico. Back page. Back page. Atĩrĩrĩ Kamau, nona mũthuri ũyũ wĩna nyamũ ya blue. Etagwo Boniface Ambani. Nĩkĩ eka Ambani? Nĩwe ũrathurirwo gũtuĩka chairman wa kĩrabu kĩa AFC Leopards kĩrĩa na gĩthurano weekend ĩyo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ũmakĩtie macambĩki a mũbira gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ timu ĩtagwo Nairobi United. Nairobi United ĩragũthire Gor Mahia mũthenya wa ira thĩinĩ wa final ya gĩkombe gĩtagwo FKF Cup. Ĩramahota na bao 2-1. We? Mũndũ angĩenda gĩkombe gĩake gĩthakĩrwo ekaga atĩa? Taũni no nyende Ngogoyo Cup. Ngogoyo Cup. No nginya gĩsanctionwo nĩ kĩrĩa nĩ FKF ũthiĩ ũheo marũa nĩgetha thakithie timu tondũ rĩrĩ angĩkorwo kwanja gũthakwo nĩ andũ no nginya gũkorwo na mawatho. No rĩu ta rĩu game yathira rĩ, na nĩguo marathakagĩra kũ kwa jeshi Ulinzi Complex. Mashabiki a Gor Mahia matinetĩkĩra kũhotwo. Tathikĩrĩria. Meanwhile, the final was clouded with instances of much violence after Gor Mahia fans had to be dispersed with tear gas and rubber bullets. Maraingatirwo kĩwanja. Nĩkĩ makona bunjo ũguo hĩndĩ ciothe magĩthaka? Gor Mahia ngwĩraga atĩrĩ mahota gũkaima ngũĩ. Mahotwo gũkaima ngũĩ. Kwao kwega nĩkũ? Ĩ ndimenyaga. Thaa 2 tigĩtie ndagĩka 20. Nĩtũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Pastor Kenyanjui tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ. Thutha ũcio ũcoke ũthiĩ kũ? Thutha ũcio thiĩ kũrĩa gũgwĩtwo gwa Farmhold Ventures matwĩre mĩgũnda ĩtigarĩire kũ. Na nĩwaigua mwĩroreri ũngĩkorwo na kamũgũnda ke handũ ũtarahũthĩra kahande mĩtĩ, kahande onakorwo nĩ ĩno ya matunda, mĩaka 5 ĩroka gũkorwo na mbeca nyingĩ mũno cia mũndũ wĩna mĩtĩ yake handũ. Woi he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, woi Njoroge ta maka woi heanĩra pole ĩ, nĩtũtigĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Jude Gathoni Mbũrũ na mũthuri wake etagwo Mbũrũ wa Muya kana Kahenya, na nĩ brother ya Jeshi ũrĩa tumaga iratũ harĩa Ikino. He mũndũ wĩtagwo Jeshi. Nĩguo mũthuri wĩtagwo Jeshi tumaga matunda harĩa Ikino. Brother yake etagwo Mbũrũ wa Muya nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake na agathikwo rũciũ kũrĩa Kĩibabu PCA na mathiko nĩ kwao mũciĩ hau ha Kĩambũthĩ. Kĩambũthĩ gĩthĩka mũno brother ya Spider, poleni sana na ũnginyerie ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ family ya mũthuri ũcio wĩtagwo Mbũrũ wa Muya kana Kahenya. Na mũndũ wothe ũngĩkorwo atigĩtwo nĩ mwendwa wao kana mũndũ wao matarainie rĩ kana metainwo rĩ, onake tũkĩmũhere pole hau. Tũmũhe pole sana, ndakoria Ngai kĩũria, Ngai ekaga ũrĩa arona kwagĩrĩire. Poleni sana mũndũ wothe ũtigĩtwo nĩ mũndũ wao, gĩkuũ ti kĩhũthũ, gĩkuũ nĩ ithukia, no maũndũ mangĩ mekĩka tũgetĩkĩra ũguo mekĩka, tũtikoria Ngai kĩũria tondũ nĩ gũkua. No akũragwo tũkinyĩre kĩhoto. Kĩhoto no nginya gĩkinyĩrwo. Kĩhoto kĩa mũndũ mũrage gĩkinyĩrwo. Na niĩ tondũ ndĩ mwenjerima na kĩhoto Njoroge rĩ, nĩ ndĩkinyĩraga kĩhoto ta ũrĩa arĩ wendi wa mũgĩkũyũ. Nĩguo nyũmba itũ. Hau nĩ hega mũno nyũmba itũ. Nyũmba ĩno itũ rĩ ĩheo gĩtĩo. Nĩguo? Nyũmba ĩrĩkũ? Ĩno. Nyũmba ĩrĩkũ? Ĩno itũ. Nyũmba ĩno itũ. Ĩheo kĩ? Gĩtĩo. Njamba nĩ ĩno?